Asante sana. Etagwo Njoroge wa Ndũndũri, karibu sana. Gũkũ kwa Muoroto FM, Ûtukû nĩ Ûgooci, harĩa hothe ũkĩrĩ. Wewe Kenya na wewe kũraya na Kenya, ngũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya mũno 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 mũno. Ngai wa muoyo arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hiyo hi-fi ndĩrakũnengereria ndũkĩambia ũmĩamũkĩria. Asante sana. Haya, wewe Nairobi, Kiambu, Machakos, Kajiado 98.1, wewe Murang'a, Kirinyaga, Nyeri 94.6, andũ othe kũrĩa Embu 99.9, Meru County na inyuĩ mũgatwamũkĩra kũgerera ngengeco cia 99.1, andũ othe a Laikipia, Naikuru, Nyandarua 107.8, na andũ aitũ a kũrĩa mwena wa Lamu County 87.6. Ũngĩtĩkĩra woe Facebook, ũingĩra kũrĩa mwena wa Facebook, ingĩra pale ya page-inĩ ya Muoroto FM, ũngĩtĩkĩra ũingĩra Twitter @Muoroto FM, kũu guothe Muoroto FM nĩ tũkĩrĩkĩtie gũkinya kuo maũndũ namo magagĩkorwo marĩ mega. Ũtukũ nĩ wa Ûgooci, na haha ngwĩraga atĩrĩrĩ atĩ tũnyitithanagia ngatho cia kiumia kĩgima kuma Jumatatũ, tũgoka tũgĩcigocaga tũkauga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ ararĩ mwega na nĩ arĩ mwega Monday, mũthenya wa Jumatatũ nĩ akoretwo arĩ mwega kiumia gĩothe, nĩ akoretwo arĩ na ithuĩ, agatũrũĩrĩra, agatũhonokia, agatũhũnia na maũndũ mega, agatũrũĩrĩra, tondũ nĩ tũĩ atĩ ngoma nĩ arabangĩte maũndũ maingĩ, no tondũ tũrĩ a Ngai na tondũ tũrarĩ mwena wa Ngai, ithuĩ tũgakorwo atĩ nĩ tũtoranĩtie. Ngai wa muoyo akũrathime na Ngai agwĩke wega. Rĩu ũngĩtĩkĩra tu ũmũthĩ twĩnyihie tũrĩ hamwe, tũgoce Ngai tũrĩ hamwe, niĩ nĩ ngũgĩkorwo ngĩcokia ngatho mũno, na ngaikara haha ngĩra Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, tondũ ũrĩ wa bata mũno. Nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno kũmenya atĩ ti kwĩarĩria ndĩreyarĩria, ngacokia ngatho mũno ũmũthĩ. Ndaririkana atĩ Bishop Francis Muiruri wa kũrĩa Holiness of Christ Church atĩ ndagũgĩkorwo agĩtũhunjĩria tu ithuĩ, no onawe kiugo nĩ gĩgũgĩkorwo gĩgũkinyĩra. Ndaririkana atĩ Harmonies Band maya megũkũ matigũgĩkorwo tu ũguo atĩ magĩtũinĩra, nginyagia nawe nĩ ũgĩkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tũgoce Ngai na tũmwambararie tũrĩ hamwe. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Niĩ njĩtagwo njamba ya Ûgooci Dr. Njoroge, niĩ ndĩ thayũ, Ngai nĩ amenyereire, na ngũkwĩrĩte atĩ ũmũthĩ tũratongorio nĩ thaburi 103. Thaburi 103. Ngwenda gũgũthomera thaburi ĩyo o rĩngĩ, thaburi ĩyo o rĩngĩ. Ndũĩ ndacinyitithania mũndũ no aigue ta ndauga thaburia. Nĩ thaburi 103. Maandĩko makauga atĩa? Ngoro yakwa goca Mwathani, kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ gĩkumie rĩĩtwa rĩake rĩtheru. Ngoro yakwa goca Mwathani, na ndũkariganĩrwo nĩ ũrĩa mũtana. Anjĩkĩire maũndũ maya, anjohagĩra mehia makwa mothe, na akahonia mĩrimũ yakwa yothe, ahonokagia ndigakue, na akanyonagia wendani na tha. Thikĩrĩria 5. Ahũnagia na maũndũ mega mũthenya o mũthenya, nĩguo ngaikaraga ndĩ mwĩthĩ na ndĩ na hinya ta wa rwĩgĩ. Na nĩkĩo tũkĩte haha tũmũgoce na tũmwambararie. Ngĩcokereria nĩ ngũgĩkorwo ngĩkũnehera Bishop Francis Muiruri akũgeithie na the Harmonies Band, nao magĩkorwo magĩkũgeithia. Tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa Ũtukũ wa Ûgooci, twambĩrĩrie na gũthathaia, kũgoca, kwĩra Ngai nĩ wega, kũmwambararia. Na ũmũthĩ tũrauga atĩrĩrĩ atĩ marĩtwa mothe mega, marĩtwa mothe mathaka, marĩtwa mothe mehinya nĩ ma Ngai. Asante sana. Gũkũ kwa Muoroto FM, Ũtukũ nĩ wa Ûgooci, niĩ ngetwo njamba ya Ûgooci Dr. Njoroge, ngĩcokereria tũmamenye ageni aitũ ũmũthĩ. Bathiatia munene. Kwega sana mani. Kari kiugwithikira uguo man. Steve mani reke ngwire. Ni thikũ ici tarakĩendia kĩndũ, gũikaire o ũguo. Alafu nginya customer cioka ona ndacienderia. Ciranjĩra cingĩinũka itagĩciete kĩndũ gĩgĩtwo rĩthiti. Na rĩtwa rĩthiti o ũguo, aca anga nĩ rĩthiti na kĩndũ gĩgĩtwo QR. Rĩu nĩ njũĩ QR nĩ ndũ. Aya, hotel ũraigua KRA mena e-teams. E-teams. E-teams acio nĩ ndũĩ. E-teams nĩ software ũngĩkĩra thimũ-inĩ yaku kana kompiuta-inĩ yaku, na ũhote gwĩthondekera marĩthiti macio ũrauga nginya mena QR code.
na wena eating no hote kuonia customer ciaku ati marithiti macio ni mama rurenda kugatiriri ingio ya thimu ino yakwa thaa icio guo ii no ndithondekere kaririti kau kena iti ndigiriganirwo ndirikaniire kuga nĩ wega imanũri wa Ngai rĩu ndirikanĩte nĩkĩo ndacoka kuga nĩ wega. Igoco nĩ irio cia Ngai, ũtukũ wa ũgooci. Mwathani wakwa njakanĩria tawa nĩnyumĩte thutha nĩnyumanene nĩkuona ciũrũ ihana mahinda irero ciakwa iteteire. Nĩtũgoce Ngai tũmwambararie na tũigue kiugo. Na ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrarĩria mũndũ watũririe maru kĩgongona-inĩ akĩra Mwathani Ngai wahonia ngũtũra ngũtungataga Ngai wahe kanya kangĩ ngũtũra gwaku njaragia ciaku hihi Ngai no akwĩhoke. Ngai nĩ ekũhe mũndũ backup. Ngai ndegũkũhe mũtumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. By the way na mũndũ ekũmaka mũno ukorete nĩ hĩndĩ watonga na nĩ hĩndĩ wage indo iria nyingĩ. Ngai ndegũkũhe wĩra ũcoke wĩra ũcio thire. Ngai nĩ egũsupport wĩra ũcio. Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday ũtukũ wa ũgooci. Ikira twara fare utugoce nyimbo marume ndigiriganirwo ndirikaniire kuga nĩ wega imanũri wa Ngai rĩu ndirikanĩte nĩkĩo ndacoka kuga nĩ wega. Igoco nĩ irio cia Ngai, ũtukũ wa ũgooci. Mwathani wakwa njakanĩria tawa nĩnyumĩte thutha nĩnyumanene nĩkuona ciũrũ ihana mahinda irero ciakwa iteteire. Nĩtũgoce Ngai tũmwambararie na tũigue kiugo. Na ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrarĩria mũndũ watũririe maru kĩgongona-inĩ akĩra Mwathani Ngai wahonia ngũtũra ngũtungataga Ngai wahe kanya kangĩ ngũtũra gwaku njaragia ciaku hihi Ngai no akwĩhoke. Ngai nĩ ekũhe mũndũ backup. Ngai ndegũkũhe mũtumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. By the way na mũndũ ekũmaka mũno ukorete nĩ hĩndĩ watonga na nĩ hĩndĩ wage indo iria nyingĩ. Ngai ndegũkũhe wĩra ũcoke wĩra ũcio thire. Ngai nĩ egũsupport wĩra ũcio. Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday ũtukũ wa ũgooci. Ikira twara fare utugoce nyimbo marume ndigiriganirwo ndirikaniire kuga nĩ wega imanũri wa Ngai rĩu ndirikanĩte nĩkĩo ndacoka kuga nĩ wega. Igoco nĩ irio cia Ngai, ũtukũ wa ũgooci. Mwathani wakwa njakanĩria tawa nĩnyumĩte thutha nĩnyumanene itie gũtũgenera arĩa magũgĩkorwo magĩtũtongoria na njĩra ya gũtũtongoria ũhoro-inĩ wa wĩini na gũthathaiya na kũhoya na nĩ ndĩrenda rĩu magĩkorwo magĩtũgeithia nĩguo tũmamenye nĩguo na tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca rĩ ũgagĩkorwo ũkĩmenya nĩ acio maratũtongoria. Ĩno nĩyo twĩtaga praise and worship team arĩa twĩ nao kĩgongona-inĩ ũmũthĩ. Karibuni sana. Thank you. Wĩ thayũ. Yes. Kuma mwana Gĩkũyũ Ûtukû township nĩkuo tũthomaga thutha wa Idi na nĩithuĩ tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ gũthathaiya Ngai na kũmũgoca ngakĩmera andũ othe welcome nĩguo kũrĩa Gĩkũyũ nĩmaratũthikĩrĩria na matigagĩthiũre mĩtambo tũkũmahe kĩgoco na tũgũthathaiya Ngai. Asante sana. Mũrathima. Amen. Nĩ wĩingĩrire ndona mwĩciria ndamenya aya nĩ a kũrĩa ũguo tũgeithie my brother. Mũrĩega. Tũrĩega mũno. Yes. Na niĩ njĩtagwo Peter Mwangi tũthomaga kũrĩa Ûtukû township ya band ya Harmonies band. Yes. Tũrakwĩra we mũthikĩrĩria ũikare chonjo ũkũrĩa tũgũthathagĩire mwago nene mũno. Asante sana. Mr. Joel ndũkĩngeithĩrie pastor wanyu haha mĩtambo-inĩ nĩguo nake akĩmenya nĩtũramũtambũra. Etagwo pastor? Etagwo Harry Pastor Mwaura. Yes. Ndingĩburirikana arĩ kũrĩa Limuru na Deacon Steve Kĩrago. Yes. Na ona chairman witũ Mr. Ngai. Yes. Ndamkĩmageithia ndameme mĩtambo-inĩ. Yes. Na gũkũ nĩkuo kwa Muoroto FM. Asante sana. Aya my brother ũyũ nĩwe nake ũgĩgĩkunyaga Rafael ndũkĩgũithagũithia kidogo ndũĩ. Aya tũgeithie. Mũrĩega. Mũthikĩrĩria ndakwĩthio ũrĩ harĩa ũrĩ. Wa mbere njĩtagwo mwana wa keyboard
kuma kuria handu hetagwo Ikino Kamondo na twakena muno no gukau kwa Muoroto FM na tumurehera Ûtukû Ûgooci hamwe na Ngai amwe mkurathimire hamwe. Amen. Asante sana. Nä watå twara wega Rafael producer ndũgĩtũgeithio nawe tũkĩmenye wĩkuo kabisa mũthikĩrĩria wa Muoroto FM nĩ njĩtagwo Rafael kuhĩrĩria kidogo na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ndũgatiuni mũtambo ikara hau tondũ ũmũthĩ nĩ Ûtukû Ûgooci na nĩ wageithio nĩ mũirĩtu wĩtagwo Wanji nĩ ndageithĩka arauga nĩ agũthikagĩrĩria mũno na nĩ oheire arĩa othe mamũhĩtĩirie. Asante, Ngai nĩ mwega na thikũ ici nĩ ũrangenia nĩ ũroka na ngeithi nĩ ũrangenia Double J tũgeithie onawe kanitha ũgĩkũmenye na ũgĩgũtambũre na niĩ nĩ ũndũ wa ashirika Macedonia ndĩ haha na nĩ twĩgũkũ tũgĩgotũgũce ndaigua nĩ wathiĩte Sunday school Macedonia waruta kũ Macedonia asante sana ũcio ũtagwo Double J niwe ũgĩtũtukanagĩria nyĩmbo gũkũ rĩu ndĩrenda tũgeithio nĩ Bishop Francis Muiruri tondũ nake onake akĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa studio na kĩndũ kĩmwe nyendeire Bishop ona mũngĩcemania tu ũguo nĩ akoragwo akĩrĩ mũthaka mũno nĩ okaga ekĩrĩte wega na koguo nĩ mũndũ mũrathime. Bishop ũrĩ thayũ? Ni ndĩ thayũ. Bwana asifiwe. Bwana ashimike sana. Amen. Karibu sana. Asante sana. Nĩngũgeithia athikĩrĩria othe arĩa matũthikagĩrĩria thĩinĩ wa Muoroto FM kũrĩa guothe marĩ na ndĩmere Muoroto twagĩa na Muoroto no tũgũkinya. Nema na nĩkĩo tũmeraga nĩ wega magatiune mĩtambo ĩno na nĩgetha magatũthikĩrĩria magakĩrathimĩka. Na ningĩ nĩ wega mũno tondũ wa bandi ĩno tũkĩrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũrathimĩka tondũ Ngai nĩ aharũkaga ũgooci-inĩ wa andũ ake rĩrĩa tũramũgoca nĩ tũĩ nĩ ekũharũrũka na ndangĩkĩharũka agĩtũtige ũguo ndagĩtarĩ aharũka nĩ egũkua mathĩna maitũ na nĩ egũcenjia mĩtũrĩre itũ. Ũguo ngũmera o toguo twerwo nĩ aya angĩ atĩ nĩ maikare o hau tondũ nĩ tũkũrathimĩka na kĩgoco na nakĩo kĩa Ngai na mahoya pia no Ûtukû ũmũthĩ nĩ Ûtukû mũtũrĩre wa mũndũ ũngĩcenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wageithio nĩ mũtungatĩri wĩtagwo wa Karura wa Nyũtũ nĩ ndageithĩka mũno nĩ akũgeithia mũno na wageithio nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Anwa Lawrence na othe makĩrĩ mĩtambo-inĩ nĩ ndageithĩka mũno Ngai aromarathima nĩ ndungata cia bata ona niĩ nĩ mandathima. Nema rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ o tũkĩhunjagia rĩ he mũndũ ũngĩenda gũkorwo agĩkwandĩkĩra nĩ ngwenda Bishop ũhoe naniĩ nĩ ngwenda gũgũkinyĩra na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ ngwenda gũtwĩre kanitha waku na mũndũ angĩgũkinyĩra atĩa mũndũ ũrenda kwaria nawe. Thengiũ mũno makĩria nĩ ndungataga na kanitha wĩtagwo Holiness of Christ na wĩ haha Thĩndĩgwa Kiambu Road kana wĩ Thĩndĩgwa Kiambu Road na nĩ tũkoragwo na fellowship mũthenya wa ũmũthĩ wa Friday na Ngai witũ nĩ akoragwo mwĩhokeku tondũ nĩ atuonekanagĩra. Ningĩ mũndũ ũngĩenda gũkĩnyita na no nyambe njuge ndĩ mwana ũreretwo nĩ ndungata cia Ngai nyumĩte maguta-inĩ macio waigua ma AIPCA niĩ nderetwo nĩ Archbishop wa Ng'ombe my dad kuma ndĩ kamwana kanini ngacoka ndoka Nairobi ngagwa rungu rwa Bishop Muiruri na Ngai agakĩndeithia ngagĩthiĩ ũguo na ndungata icio cia Ngai na nĩo mandungataga marĩa aciari akwa kĩroho. Namba yakwa ya thimũ mũndũ angĩenda hihi kũnyandĩkĩra tondũ thaa ici ndegũkĩhũra thimũ no ahũrire kuma rũciũ nĩgetha tũkĩaranĩria ũrĩa angĩenda no message angĩenda gũtũma kwandĩka message kana mũndũ ũrenda kũhotha rĩu andũ aitũ kanitha na rĩu mũndũ ũrĩa ũratungata kĩgongona rĩ ũcio nĩwe wĩkaga atĩa wamũkagĩra. Ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno makĩria tondũ ningĩ o ũguo mũndũ nĩ aiguaga kiugo kĩu na akaigua nĩ gĩake na kwĩgwatĩra kiugo nĩ kuuga atĩ no nginya wĩke ũndũ o ta ũrĩa Gideon agĩkire rĩrĩa arĩirio kiugo nĩ mũraika wa Ngai amwĩra kambe gũthiĩ reke nyambe ndute sadaka yako na ma noguo agĩkire. Ũguo ũndũ ũcio nĩ wa bata ndagĩtarĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 14 10 16 0720 14 10 16 gĩbũgũ mũgwanja gĩbũgũ igĩrĩ gĩbũgũ ĩmwe inya ĩmwe igĩbũgũ ĩmwe ithathatũ. Reka ndĩmĩcokere rĩngĩ gĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ gĩbũgũ ĩmwe inya ĩmwe gĩbũgũ ĩmwe ithathatũ. Ĩyo nĩyo namba ya Bishop Francis
wa kuria Holiness of Christ Church. Karibu sana Bishop. Asante. Tukenete muno na tugatea Ngai ni gukorwo turi nawe. Niguo. Na ni wauga rwimbo ni kihoti. No ngirwina. No ruringe ciama. Niguo. Asante sana. Ndigikunengererie Harmonies Band magikorwo riu magitutongoria ndirona maricemba ni mehariirie niguo maundu macio makorwo mari mega. Bas nĩ hega. Ûtukû nĩ wa Ûgooci Harmonies Band reke ngũnengererie. Twende kazi. Muoroto FM. Onawe oturaga hau kariaine wetereire mũraika oke ũnjuge maĩ thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova ndĩwoya kĩbarĩ gĩaku nawe tware onawe oturaga hau kariaine wetereire mũraika oke ũnjuge maĩ thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova ndĩwoya kĩbarĩ gĩaku nawe tware hau kariaine wetereire mũraika oke ũnjuge maĩ thikĩrĩria ũigue uge wa Jehova ndĩwoya kĩbarĩ gĩaku nawe tware onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova raiga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kunyamarika gwaku gukamũkinyĩra
ngoro yakwa ebeneze subiririe muhingĩrĩrĩkanĩro na merirĩria magoro ĩno nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire arĩa magũcambithagia kĩonenio cia mwĩrĩ ũyũ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka Muoroto FM, mũgambo wa ma. we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩre no tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka twahoya gwakĩrwo nĩwe haleluya Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Haya. Kamusi mwanano wa Ikoyo. Karibuni sana. Lea ndarĩ mwende thangeri nĩ nguvu wa gũcũthĩrĩria ũkĩmũiguĩra tha Lea kĩrathimo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli ona emũrege ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai mũrathimi haleluya ndathimo rĩngĩ Ngai Jabezo aciarirwo aciari makĩmũtua ruo Jabezo akĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai
Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere maũndũ mathĩ nĩmagũthira nowe ndũgathira tĩwaga mwathani werire Samueli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha nĩ wega mwathani haleluya Mr. Como Njoroge mitambo-inĩ karibu sana arata othe arĩa twendaine hamwe na aciari akwa kwĩ hĩndĩ ngĩũka mandiganĩrie nowe ndũtari ũguo nĩ wega mwathani werire Samueli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha nĩma Jehova ndũtĩagĩra andũ maũthĩ coiga nĩ wega Mr. Ben nĩũretereire mũno nĩkĩo kĩu karibu haya haleluya twagũtĩĩa mũthamaki nĩtwakwambararia Jehova gũtirĩ tawe Jehova nĩtwagũkumia gũkumia mwathani Omwana nĩ muoyo ũyũ wakwa watũraga hatĩka-inĩ ũkanjiga haraya na igũrũ gũkumia mwathani Omwana muoyo ũyũ wakwa watũraga hatĩka-inĩ ũkanjiga haraya na igũrũ nĩndagũthaitha mwathani nĩndagũthaitha mwathani nyitagĩrĩra ngoro yakwa ĩkorwo nĩ hinya iname nĩndagũthaitha mwathani nĩndagũthaitha mwathani nyitagĩrĩra ngoro yakwa ĩkorwo nĩ hinya iname andũ a Gĩkũyũ nĩ mũkũigua haya kĩruru kĩa mũndũ gĩtũraga kĩmũteng'eragia ũguo noguo thũ cia muoyo wakwa itarĩ ciareka hurũke ũtorĩa kĩruru kĩa mũndũ gĩtũraga kĩmũteng'eragia ũguo noguo thũ cia muoyo wakwa itarĩ ciareka hurũke nĩndagũthaitha mwathani nĩndagũthaitha mwathani nyitagĩrĩra ngoro yakwa ĩkorwo nĩ hinya iname nĩndagũthaitha mwathani nĩndagũthaitha mwathani nyitagĩrĩra ngoro yakwa ĩkorwo nĩ hinya iname
Otoria kĩruru kĩa mũndũ gĩtũraga kĩmũteng'eragia ũguo naguo thũ cia muoyo wakwa itarĩ ciareka hurũke. Otoria kĩruru kĩa mũndũ gĩtũraga kĩmũteng'eragia ũguo naguo thũ cia muoyo wakwa itarĩ ciareka hurũke. Nĩndagũthaitha Mwathani, nĩndagũthaitha Mwathani, gitagĩrĩra ngoro yakwa ĩkorwo nĩ hinya ĩiname. Nĩndagũthaitha Mwathani, nĩndagũthaitha Mwathani, gitagĩrĩra ngoro yakwa ĩkorwo nĩ hinya ĩiname. Haleluya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe mũthamaki, we wĩ Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio kanjĩraga atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai, wĩkaga magegania, wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Nĩma wĩ mũndũĩrĩri Jehova, nĩkĩo ngoro ĩiyũire gĩkeno Ngai, ingĩkĩmaka nĩkĩma wahũnirie ngoro yakwa na hũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai, wĩkaga magegania, wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. nĩũndũĩrĩire mbara nyingĩ mũthamaki, nĩkĩo ndoiga nĩ wega Jehova. Rĩu ngũthekereire nĩgetha ngũmenye, nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku, ũmahithũragĩria hitho makũmenye, njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai, wĩkaga magegania, wĩiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Haleluya. Nĩma Jehova nĩũtũrũĩrĩire. Thank you Jesus. Nĩ wega, nĩ wega. Hĩndĩ riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega
wanyonia mahoya. Nario wana mweri Itire no theri aria maragia na tonua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega mũthamaki Jehova, nĩ wega mũthamaki. Thank you Jesus. Nĩ ũndũ wa ũtugi na ũtana waku. Haleluya. Oiga nĩ wega. Thank you Jesus. Athuri metagwo ituge matire maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. metagwo ituge matire maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai. Thank you Jesus. O we waiyũrirwo nĩ tha Ngai nĩ wega. twagũthathaiya tondũ nĩ we Ngai. Aingĩ maigaga nĩ agima hatirĩ ũgima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩngĩ. Aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. maigaga nĩ agima na hatirĩ ũgima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩngĩ. Aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Hallelujah. Nĩtwagũtĩĩa. Thank you Jesus. ĩno nĩ ngari ya matu-inĩ na hano ngĩnĩ thitĩnji njoke njikie guoko mũhuko ndonekana nĩ ndĩte tigiti. ĩno ngari ya matu-inĩ na hano ngĩnĩ thitĩnji njoke njikie guoko mũhuko ndonekana nĩ ndĩte tigiti. Tondũ ndaigwĩkũrĩria thĩ ingĩakora ndĩngĩrũgama na mũtharaba-inĩ nĩ hanene harĩ ngĩheo bĩa ya igũrũ. Nĩũrĩte bĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narũnarwo na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo ndĩmataga therio mbeya na thakame mũrate ĩyo nĩyo bĩa therio mbeya na thakame mũrate ĩyo nĩyo bĩa ĩyo nĩyo bĩa.
Uri thoko hingũre thitĩnji. Thiti macungwa marigũ na ndimũ. Ũroroka na warĩa mang'otore. Ũhũthĩre tigiti wa matu-inĩ. Gwĩ thoko hingũrĩtwo thitĩnji. Thiti macungwa marigũ na ndimũ. Ũroroka na warĩa mang'otore. Ũhũthĩre tigiti wa matu-inĩ. Wĩyumĩte ona gĩcambio. Wĩcithigara wĩcinotharia. Nĩ thoko hingũre nĩ caitani. Ũroroka na warĩa tigiti. Nĩũrĩte bĩa ya matu-inĩ. Tigiti wa gũthiĩ igũrũ. Wanagwo mũtharaba-inĩ. Ũheanagwo nĩ Jesũ. Narua na mĩtũkĩ. Harĩ Jesũ thakame ĩyo ndĩmataga. Therio meya na thakame. Mũrate ĩyo nĩyo bĩa. Therio meya na thakame. Mũrate ĩyo nĩyo bĩa. Ĩyo nĩyo bĩa. Hey. Ngai ũtahotagwo harĩ ona kana rĩ. Ngai ũtahotagwo hĩndĩ ona mĩndĩ. Ngai ũtahotagwo harĩ ona kana rĩ. Hĩndĩ ona mĩndĩ. Utahotagwo tene ona tene mede ona mede. Karibu sana ukuri kwa Muoroto FM haria hothe ukiri wewe Kenya na wewe kurana Kenya. Ûtukû Ûgooci no tuthiite wega tugithi na mbere na kwambararia na kwira Ngai ni wega. Twina Harmonies Band na umuthi maragithi na mbere na gututongoria na njira ya guthi na mbere na kuga ni wega. Ngai akorathime na Ngai agwike wega no tuthiite wega. Umuthi twina Bishop Francis Muiruri niwe ugugithi na mbere na gutuhe kiugo umuthi no ndrenda tukiambe tugiikiria hanini tugicokereria tuke tugikorwo tukiingira thiini wa kiugo na ndretikia ati ndugugikorwo withagathagite na maundu maku ni magugikorwo mari mega na ririkana riu no uthi na mbere na kumatha na mbeca ici ndirenda onawe umuthi uciamukire ndirakunengereria ciringi 10,000 mbeca baribari kuri we uretikira kuingira kuria kwa lipa na M-Pesa pay bill ugekira 733 522 account ugekira demwa emu amount ugekira ciringi akeda hotanieri omundu ciringi 10,000 thari ritathirite ndoka gukunengereria we ciringi ciaku 10,000 origi M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill 733 account ugekira demwa emu amount ugekira ciringi 99. Nîmûkinyu ũrĩa tũtũire twetereire ĩtũratuĩkania Kenya yothe mataũni nginya icagi-inĩ mĩrongo kenda na inyanya gaturumo ĩmwe Muoroto
FM Band ukuri kwa Muoroto FM Ûtukû ni Ûgooci eni tugena muciĩ mwega Mugirĩtwo no kowe na ciana ithano hĩndĩ ĩngĩ nĩtwarĩrie ũkoragwo na kana kamwe tondũ nĩwahenio nĩ Njoroge Rafael one hũthĩra Rafael ũkarĩkia agakwehenia agakwĩra kũringana na ũrĩa nguonaga ngamũmuthũka nguonaga ũhana cukari ũrĩa warĩ wa mũhoroni tiga wa mũmia cikamakama nĩngũhũrĩra Ngai wakwa tukarathaia na ngoro citũ igakũngũya wega wa mwathani Ngai witũ o mũthenya wa Friday nyitanĩra na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band nĩngũgũcaria Ngai wakwa Jumamothi ĩno nĩ CEO Golf Day kũrĩa Thika Greens Golf Resort gũkũ nĩkuo ahũri golf matiganĩte arĩa ngũthi maracemania gũkĩrania nganya manyitĩtwo ũgeni nĩ CEO wa Thika Greens Golf Resort. Wow, that is unbelievable. Getting better and better. Mzee mũnene wako network wati off na kumenyana na the who is who thĩinĩ wa kopa Ngai wahonia ngũtũra ngũtungataga Ngai wahe kanya kangĩ ngũtũra gwaku njaragia ciaku hihi Ngai no akwĩhoke Ngai nĩekũhe mũndũ backup Ngai ndegũkũhe mũtumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua by the way na mũndũ ekũmaka mũno ukorete nĩ hĩndĩ wa tonga na nĩ hĩndĩ wa indo iria nyingĩ Ngai ndegũkũhe wĩra ũcoke wĩra ũcio thire Ngai nĩegũsupport wĩra ũcio. Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday Ûtukû wa Ûgooci ikira twara fare utugoce nyimbo marume ndigeriganirwo ndirikanaire kuga nĩ wega imanũri wa Ngai Church mwena wa Ndigwa akĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa studio na ndĩrakĩona onake nĩethagathagĩte wega nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩaratũrehera kiugo na ndĩrakĩhoka atĩ onawe nĩwĩthagathagĩte nĩguo wĩigue ũrĩa igũrũ rĩrauga oho ngĩkũririkanagia atĩ niĩ nĩndĩrenda gũkũnengereria kana ngũhũre boost onawe maũndũ maku makĩrũgarũgame kidogo maũndũ maku mokĩre onawe ũkĩigue wĩ sawa ndĩrenda wĩingĩre kũrĩa kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill wĩkĩre 733-522 733-522 account wĩkĩre ndemwa emu wagĩkinya harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 99 na ningĩ gĩkorwo ngĩkũnengereria ciringi 10,000 we na mũndũ ũngĩ ũmwe onawe hwainĩ waku ũgĩkorwo ũrĩ mwega mũndũ wĩtagwo Magi James onawe nĩndakuona asante sana Mathua wa Ithaka nĩndakuona ũgeithĩke mũno mũndũ wĩtagwo Maina Francis Karish nĩ ngatho mũno my brother ngeithanĩria Kĩrĩnyaga mũndũ wĩtagwo baba yao kuma Nyĩrĩ harĩa open air market asante sana Maina baba Koi onawe nĩndakuona ũkauga uko ndani na Edu Gas and Electronic wĩkũrĩa John Saga Huruma nĩ ngatho cia mwanya mũno needing lots of photos taken, lots of videos. And and the work has been of high quality. I've appreciated that, and more than anything else, I've enjoyed the commitment of the team of Mzee Kenya Studios, because they are always committed, they are always there, and when you agree on the timelines, they always do it. If you say 3 p.m. on Friday, 2:55, you have all your videos, all your photos, good quality. I've enjoyed as a client. And I just highly recommend that you continue to support the work that Mzee Kenya Studios is doing. And so continue watching this channel of Mzee Kenya Studios as you continue to enjoy all the things that will be coming later on. Asante sana. Mzee Kenya Studios, substantial quality precision. Nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega
Ũboco nĩ irio cia Ngai. Ũtukũ wa Ûgooci. Mwathani wakwa njakanĩria tawa. Nĩnyumĩte thutha nĩnyumanene. Nĩkuona ciũrũ ihana mahiga. Iraro ciakwa itetereire. Nĩtũgoce Ngai, tũmwambararie na tũigue kiugo. Nĩ gwetereire na njĩra nene mũno. Haleluya. Ndĩrona andũ nĩ aingĩ biũ na no ndĩragĩtĩkia atĩ Ngai nĩ agũtũtungata nĩguo na bishop na rwĩmbo rwerũ maya maũndũ maya maũndũ nĩ marĩkũ mũtũrĩni Njoroge? Yes. Kwĩ hĩndĩ mũndũ aumagĩrĩrwo nĩ maũndũ. Yes. Wageria kurora ni ati ungika ukona gutiri undu ungika ukona maundu ma ni makira ugi waku ni makira hinya waku na ni makira ginya mbia ciaku riu ukona maundu maya ni marituha na ni kindu uga maya maundu ni ndigire Ngai ugakora thini wa family kwi maundu maumira maundu macio mwageria kwiciria ni ati nyimu ungika meciria manyu magakira na makaremwo ni gwika undu umwe maundu magatumirira Njoroge kegwire ginya makanitha ukamirwo ni kindu mutungatiri wageria gwiciria ni ati ngiko kaganja uguo kona maundu macio no utigire Ngai na ni kinyite rwendo ruroga maya maundu na ngiri na ni maundu manyumirire mari maritu muno no riu abathire mahoya-ini ri ngiria atiriri maundu maya ri kana bara ta ici ri ningi cirwa ati ici no ndigire Ngai na ngiona reke ndimutigire na nikio ndini rwendo ru nigetha ndiririkanaga na riu ngirikiragia andu aria angi hinya na mamenya ati tumundo ni magirwo ni maundu na mundu magirwo ni maundu tondu Ngai makiria andu aria mwe Ngai ni makoragwo ni maundu maingi muno na maundu maritu muturire-ini ona thini wa family no ukore Njoroge witu mundu ni mambararia family mukamaria zero mukabata no ugakora mwe wanyu ni agaruruka muthuri ni agaruruka na cenjia na agaruruka mutumia wake na njira nene muno umuthi maithori maria twinamo thini wa bururi wa Kenya ni andu matwikite athini magatwika hoi na matiari makahoya tondu kwi maundu mekite nigetha maundu macio makamarugamia na maundu macio magatuma miturire wagirire no Njoroge magikora thini wa thabari no ya witikio kana thini wa thabari ya muturire ni kumira kiundu giki ukarigwo ni ati ungika nakio ugakora mundu naimirwo ni kimurimu ki accident gukumira kiundu kiria githe racokanire gigakuwa uguo karigwo atiri ni ati ningika mundu ni akirago gujugu kaigwa ti kuhoya ti guthoma Biblia ona ti guthie kanitha ukaigwa nginya pastor ni akuboire na tondu nginya kuigwa kiunjia kwi mahinda mundu ahitukaga nginya mahunjio nginya TV-ini kaigwa ndikwenda kuigwa nginya mahunjio macio ona tarimu gutingira ithatarire ya kuhunjia ukona mundu nauma thini wa Muoroto agathie kundu kungi gwetha kana ni kurairwo kana undu ungi kana kundu angithekio ni tondu ni aboekire thini wa thabari ino ni tondu wa maundu maria aracemania namo ugakora ungi ni athomire ni aretha wira ni agire kana ugakora ungi ona ni muhoi muno riu ugakora ahoire afastire ahandire kire gitagwo mbegu kadutire nginya sacrifice kama maundu mothe na maundu maya mothe akaga anja riu ugakora atiriri thini wa muturire uyu kwi maundu maumagire ukona na utigire Ngai ukamakaumira maundu ta magene thini wa Mathayo 5 umari mwa yuko ni guikuruka oguo mandiko marauga mundu ni akoragwo ni maundu andu magagusambia Njoroge magakuigirira igenyo cia mithemba yothe cia mithemba yothe igenyo cia mithemba yothe andu magakuigirira igenyo andu magagukirira andu magakuruma andu magagusambia yani maundu wa mathikiriria kana wa marora ukarigwo ni ati ungika ukarigwo ni ati ungiuga ukona tuguo tukona atiriri tiga maundu maya tutire Ngai Njoroge tutire tungihota gwika na nikio muthenya wa umuthi turaria uhoro wa maundu na maundu macio ni mo gutugiria thini wa kihunjio kio umuthi tondu umuthi ndienda kwaria uhoro wa Ngai wiguaga mahoya na agacoka mahoya na agacoka Ngai wiguaga mahoya na agacokia Ngai ugarugaga muturire na njire muthikiriria wothe wa Muoroto gutire handu hariku uri Ngai atangigukinyira na gutire handu haraihu uri Ngai atangigukinyira na gutire thina winaguo Ngai atanginina na gutire ruo Ngai atanginina na gutire muturire Ngai atangihota gucenjia uguo muthenya wa muthi turari uhoro wa Ngai ucenjagia maundu twamutigira maundu Njoroge koguo maundu maya urauga ona maingiha
kuri Ngai ni kuri Ngai yes na rogi ya tumenyana nake nigetha tumutwarire na tumutigire no rikana kiugo no thinde wa Mathayo Mathayo 11:28 kana 28 yugaga ukai kuri ni inyuothe mutitikite mirigo miritu na nie ne ngumuhurukia uguo ri maundu macio makoragwo matutindikite makahana mirigo kuri ithui maundu macio ni Mwathani aratwira ni gutuhurukia na nikio muthenya wo kana utuku umuthi tuoka kwira andu ati mirigo no yauke o utuku umuthi tondu undu uria ungenagia hari Ngai ri no menya ndakomaga kindu kimwe Ngai atathondekire akiumba thi na iguru ni gitanda na ngurora ngono ngurora na muthenya wo muthi ngona atiriri ive no na nyumba ya saitani ndiri gitanda nyumba ya saitani kiria koragwo ni giti na nyumba ya Ngai kiria koragwo ni giti uguo Ngai ikaraga giti-ini na nikiaragio horo wa metha na giti na nikio utuku na muthenya Ngai witu akoragwo maitho na gutiri itha Ngai atangikurathima gutiri itha Ngai atangicenjia muturire waku uririkani utuku gatagati niguo Paulo na Sila mainagira Ngai otoguo muthi tukire kugoca na maandiko mauga makimuhoyaga no tukucio niguo menyororo yao yatwikangire uguo menyoro ni twikanga gutuku na mundu ni makorokoro irikitio netho na mundu ni maga maundu-ini maria meciritio na magatuo ati nimo megwikika Ngai ni amagaruranagia utuku uguo utuku wo muthiri ningi tungirora iyo ni atumu 16 tungithie ningi thiini wa atumu 12 o nake ni Petro anyitwo ni ikio korokoro mearirie rucio mamurage ri na mamwike uria mekire James ri kanitho kiingira mahoya-ini utuku ugikorwo wina kesha niguo maandiko marauga na ndirenda gukwira kesha iyo yaringire kiama tondu muraika wa Ngai okire akira Petro ukira na wikire nguo ciaku na akimutongoria hingo ciothe ikihinguka mirango yothe ikihinguka Petro akiuma korokoro utuku uguo utuku kwe maundu mekikaga Njoroge ni tondu Ngai ari o muoyo na ndari toro ndakomaga ndacungaga ndahitagwo ni toro uguo andu othe maratuthikiriria thiini wa Muoroto ndimere kuna uwezekano ya kwamba uria woire kana uria wamukirire utuku tiguo kurikia maundu no macenjie kuma riu ndagika ino maundu no macenjie ndagika yothe ruo ru mundu cio na ruo no ruthire ndagika yothe tondu turatungata Ngai wikaga na twina witikio na hindi imwe Mr. Njoroge kwina mutumia wathire kwi Jesu kana mundu wathire kwi Jesu nendaga honerio mwana wake no Jesu ni amurorire akimwira atiriri wina witikio munini muno amwirire atiri muthuri ni wako no ukorwo wi munini tutikiongerere wakwa munini no cio waku uhonerie mwana uguo ndenda kuga atiriri gutiramakania muthikiriria witu witikio rie naguo tukuonganiria wake na witu na kiama kiringike uguo tugiukira mahinda ma rucini tugakorwo twina wira ati Ngai ni aratwikiire utuku hallelujah amen Ngai weiguaga mahoya na agacokia na tigirwo maundu Njoroge ndirakwira macugurikagira nginya makagirira tondu ndarikia kuina rwimbo ru na ndatikia Ngai ri maundu macio ndonaga me maritu muno ni mahuthire tondu Ngai ni amatonyereire ona handu hangenia ni ati Ngai ona kuri utuku ni uhoraga ni ekaga koguo maundu gutiramakania ati uria gutukire mundu wi hau gutukire hatikitwo ni maundu niguo araigua no gutara karigwo magriu gugake atia ndenda kwira atiri utuku maundu maria Ngai ekaga ni manene kwi hindi Paulo ari na kesha teno twinayo na riria mathia na mbere na kesha ri maandiko mauga kwa mwanake umwetagwo Ûtukû kesha githie na mbere muno mwanake agicunga na tondu mari ngorofa ya gatatu ri mwanake agwire kuma ngorofa ya gatatu akinya thi agikua no mundu ucio wa Ngai Paulo harurukiria kimukora hari athi na akimwira ni ugukira na agiukira uguo nginya utuku Ngai no ariukagia gutira makaria maundu baria bakuite utuku umuthi ni tukumariria tondu ni ithui Paulo wa muthenya wa umuthi na itukwariria Ûtukû othe na nie ni njui ni megukira na nie ndirenda kuga rucio kwi wira tukaruta ni undu wa kesha ino ya muthenya wa umuthi ni tondu ni njui Ngai ni egwika maundu manene utuku Ngai eka maundu manene
na ndiũka nĩ wona Jesu ũyũ aciarirwo Ûtukû na nĩ kwagĩte handũ kwarĩ na maũndũ maũndũ Joseph wonire marondigĩire Ngai na ũkarigwo atĩrĩrĩ na ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai mũkuwe na nĩ kwagire handũ rĩmwe kwĩ mahinda makinyaga mũtũrĩre-inĩ ũkarora ũkona nginya Ngai tatarĩ serious na maũndũ ona wĩ mũthure nĩ Ngai ona wĩ mwamũre nĩ Ngai ona wĩ ndungata ya Ngai kwana kinya handũ niona niĩ ndĩ bishop ngarora igũrũ ngamũria atĩrĩ ũrĩ ona kũu kana wathamire ndigakorwo ndĩreta na igũrũ na nĩ ũceracerire ndũĩ Ngai nĩ aceraceraga na ngamũria atĩrĩ tũkorwo rĩrĩa baba ndetanaga igũrũ hihi nĩ waceracerete mũndũ akĩheirwo mariboti makwa nĩkĩo ndĩrona maũndũ magĩikarĩte ũguo no Ngai nĩ okaga na ageka ũguo Ûtukû-rĩ kwĩ maũndũ Ngai egwĩka ona Joseph atuĩka confused na akĩrigwo gũgũthiĩ atĩa Ngai no aringire kĩama na Jesu nĩ aciarirwo onokorwo aciarirwo mwaratĩ-inĩ wa ng'ombe no aciarirwo ũguo arĩa maratũthikĩrĩria angĩ nĩ ũramenya ndagĩtarĩ Njoroge maratũthikĩrĩria meko angĩ me korokoro na nĩ marathikĩrĩria Muoroto angĩ nao me mathibitarĩ na nĩ marathikĩrĩria Muoroto angĩ me ngari na nĩ marathikĩrĩria Muoroto hau ũrĩ nĩho Ngai egũgũkora na nĩho kĩama gĩaku gĩgũgũkora tondũ kwĩ Ngai wĩiguaga na ageka nĩ hinya mũingĩ mũno wa gwĩka maũndũ ũguo kĩo kĩa Ngai-rĩ Njoroge thĩinĩ wa Mathayo na nĩkĩo ingĩenda twambĩrĩrie nakĩo thĩinĩ wa Mathayo mũgwanja Mathayo mũgwanja mũgwanja-rĩ he ũndũ yugaga tiĩ kana wĩna Bibilia hau ũtũthomere ndĩnayo reka ndĩmĩhumbũrie haha na ihenya nake mũthikĩrĩria nake akĩmĩhumbũragia yake nĩguo tũgatwarana ndui kwĩna gatuma angĩkahumbũria maandĩko-rĩ tũkwenda tũkakĩmũnengera ndagĩka cigana ũna na no wega nake akandĩka handũ nĩgetha maandĩko maya no acoke mathomere wega tondũ nĩ wega gũthoma maandĩko haya Mathayo mũgwanja hoyai na nĩ mũkũheo cariai na nĩ mũkuona ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩrenda tũtherere nakĩo mũthĩ ũhoro wa kũhoya na nĩ tũkũheo he ũndũ ũmwe ndoraga tondũ nĩ Jesu waririe ciugo ici Jesu akĩaria ciugo ici-rĩ aririe nĩ tondũ aumĩte igũrũ kwa Ngai na Jesu nyonaga nĩ arorire akĩona indo ciothe ciĩkuo agĩcoka akĩmenya Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũheani na gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe mũndũ angĩhoya kwĩ baba na angĩkorwo kona nĩ ũtuĩkĩte mwana thĩinĩ wa ũthamaki tondũ rĩu ningĩ Njoroge kũrĩ ũndũ ũngĩ naguo thĩinĩ wa maandĩko kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ arĩa mamwamũkĩrire-rĩ nĩ amaheire ũhoti wa gũtuĩka ciana cia Ngai thĩinĩ wa Johana 1:12 arĩa mamwĩtĩkĩrire akĩmahe ũhoti wa gũtuĩka ciana cia Ngai ũguo-rĩ metaga Ngai baba tondũ ũcio nĩ ciana ciake no ririkane ithuothe tuombirwo nĩ Ngai ũguo tũrĩ andũ ake no rĩrĩa twetĩkĩra mũrũwe Jesu Kristo tũtuĩkaga ciana cia Ngai ũguo tũgatuĩka andũ mangĩheo matũ nĩ Ngai tondũ nĩ twatiga gũtuĩka andũ a Ngai twatuĩka ciana cia Ngai rĩu twatuĩka ciana cia Ngai-rĩ Jesu Kristo aragĩria ciana ici cia Ngai arĩa mamwĩtĩkĩtie arĩa mamwĩhokire arĩa mamũrũmagĩrĩra akĩmera hoyai na nĩ mũkũheo na gũtira makania Njoroge nĩ kĩ mũndũ arabatara ũnyihu wa meciria ma mũndũ na ũnyihu wa mahoya ma mũndũ ũcio nĩguo mũtũrĩre ũrĩa angĩikara nĩ tondũ mũndũ wothe ũtarĩ mũhoi-rĩ kwĩ maũndũ atangĩamũkĩra na mũndũ wothe ũtarĩ mũhoi Ngai-rĩ no akore na maũndũ manene mũno no mahurunjwo nĩ thũ ĩtagwo Saitani tondũ Saitani-rĩ nĩ ũkũririkana he mũthuri ũmwe warĩ mwĩtigĩri Ngai mũno na arĩ mũthingu mũno no ũhoro wa mahoya tũtiguaga ũhoro wake akĩhoya etagwo Ayubu no tongo ũcio wothe netigĩrĩte Ngai nendete Ngai mũno Saitani agĩthiĩ we akĩhoya akĩmũhoera rũtha no na Saitani nĩ oĩ thiri ya kũhoya tondũ kiugo kĩrauga atĩa hoyai na nĩ mũkũheo mũthuri ũgwĩtwo Saitani akĩguthũka kwa Ngai na akĩhoya akiuga nengera mũndũ ũyũ nyambe ndĩmũgie nyengera mũndũ ũyũ nyambe ngie indo ciake nĩgetha wone ndakwendete no tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ayubu ndahũthagĩra njĩra ĩyo ya kũhoya ndĩrenda gũkwĩra indo ciake ciothe cianyarirwo igĩthira nĩ ũramenya mũhoi Ngai
wonaga ngoma nĩ ahutia kĩndũ kamwĩra ndũgũkĩra hau. Enough is enough. Tondũ kĩo kĩratwĩra mpigeni shetani naye atawatoroka. Kana reganai na saitani nake nĩ ekũmũũrĩra. Ũguo mũhoi Ngai rĩ nĩ ahotaga kũrũgamia ihuhũkanio, nĩ ahotaga kũrũgamia moritũ, nĩ ahotaga kũrũgamia mathĩna. To nginya ngoma ihenya rĩrĩa gũtuĩte nĩ egũgũtwara agũtware nginya ũkinye. Aca no wote kũmwĩra atĩrĩrĩ enough is enough. Na Jesũ nĩ atuonagia ũhoro ũcio thĩinĩ wa Mathayo 4. Mũndũ agĩthoma Mathayo 4 rĩ nĩ Jesũ rĩrĩa aumĩrire werũ-inĩ, Shaitani ũkĩrĩa kĩanjia kũmũgeria. No kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, verse number 10, Jesũ akĩra Shaitani we thiĩ ndaũndige. Saitani ti kũrekia rĩkĩtie magerio. Aca nĩ Jesũ aiguire enough is enough. Ndũkũndwara rĩngĩ mũthuri ũyũ, ndũkũnyarira rĩngĩ mũthuri ũyũ. Akiuga ciigana nĩ ciigana, na akĩmwĩra gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ verse number 11 atĩ Saitani nake agĩthiĩ agĩtiga Jesũ. Ũguo mũhoi Ngai rĩ no ahote kũrũgamia maũru. Njoroge no wote kuga kwanyu gũtigũthĩnwo rĩngĩ. No wote kuga kwanyu nĩ gũkũgĩa maũndũ manene tondũ wĩ mũthaithi Ngai. Na Jesũ arauga hoyai nĩ mũkũheo. Nake Daudi andaugaga atĩrĩ mũthĩni ũyũ nĩ akaire Jehova tondũ Daudi arĩ na njĩra ĩyo ya mahoya. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ tofauti ya Daudi na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu, rĩrĩa andũ mokire makĩ-attack Ziklag na magĩtaha indo ciothe cia Daudi na magĩtaha nginya atumia ake na ciana ciake, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ Daudi akĩingĩra mahoya-inĩ akĩũria Ngai atĩrĩrĩ indo icio ciakwa ciathiĩ rĩ tondũ nĩ ciakwa rĩ, andũ acio tondũ nĩ akwa rĩ ingĩmarũmĩrĩra rĩ nĩ ngũmegwatĩra. Tarora mũndũ mũthaithi Ngai, maandĩko maugaga ekĩrire ebodi yake nguo ya gũthaitha Ngai. Rĩrĩa ekĩrire nguo ya gũthaitha Ngai na akĩnyihia, Ngai amwĩrire marũmĩrĩre gũtirĩ kĩndũ ũtekwĩgwatĩra. Na nĩ tondũ wa gũtuĩka mũhoi Ngai, maandĩko maugaga Ngai amwĩrire kamũndũ karĩ thiritũ-inĩ ya tahani. Kamũndũ kau gakĩmwĩra nĩ ũngĩhe gĩa kũrĩa niĩ nyambe ndĩhũne ma nĩ ngũkuonia kũrĩ indo ciĩkire atĩa itwarirwo. Na hau nĩo njĩraga honoki tũtige ũrimũ tondũ gwitũ mũndũ Ngai atũtũmagĩra o tũtũonie tu maũndũ maitũ magĩre. Ũgacoka ũkauga ũgakora mũndũ akiuga niĩ ndingĩhakana, niĩ ndingĩhakana nĩgetha nyone wĩra. Na gaka nĩ kamũndũ kahũtu karakwĩra atĩrĩ rehe 10,000 ngũingĩria handũ harĩkũ, rehe kĩna ngũrĩra cai ũndũ ũyũ wagĩrĩre kana ũndũ ũkinyanĩre. Ũguo rĩ no wega tũmenye atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ metagwo mahaki na kwĩ maũndũ metagwo kamũndũ kahũtu. He kĩndũ gĩtagwo cai na he kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ gũcokia ngatho. Na Njoroge witũ andũ arĩa moĩ thiri ici nĩ mateithĩkaga. Daudi ambire kũhonia kamũndũ gaka gakĩhũna gakĩũmapa, kau nĩko kamũtwarire thutha wa mahoya. Ũguo thutha wa mahoya Njoroge rĩ Ngai witũ no akũhe gacĩra karĩa ũngĩgera nĩgetha ũkinyĩre kĩrĩa ũrenda. Nona Daudi thutha wa kũhoya Ngai amũhe kamũndũ kahũtu. Kamũndũ gaka nĩko gatwara mũndũ gwĩtwo Daudi nginya kũrĩa ndaũ ciao ciarĩ, akĩoya indo icio ciothe na agĩcicokia Ziklag. Ũguo ndĩrenda kuga atĩa ũtukũ wa ũmũthĩ rekei tũmenye atĩ twahoya Ngai nĩ ekũigua na maya maũndũ tũtigĩre Ngai tondũ no megũcenjia. Ngai witũ ena hinya. Dr. Njoroge. Bishop Francis Muiruri wa kũrĩa Holiness of Christ Church the Degwa atĩ Ngai wĩiguaga mahoya na agacokia na gũtiramakania nĩkĩ, gũtiramakania kana nĩ kĩremete andũ othe. Twĩna Ngai ũtoragia, twĩna Ngai ũhotaga. Nĩguo. Asante sana Bishop. Asante. No arĩria ngoro nyingĩ andũ aya ndĩrona makĩandĩka onao nĩ makwenda kũhonoka rĩ, onao nĩ tũkwenda ona tumarore maundu mao. No nginya tumahoere nigetha riri matuike ciana cia Ngai. Tondu mundu e mundu wa Ngai ri, mundu wa wira iganagwo ni mucara. No mwana ni mugai kwa kiria gothe nakio. Hallelujah. Asante sana. Na ririkana ni ngũkwĩrĩire atĩ nĩ ndĩrakũhũra boost na njĩra ya gũgĩkũnengereria mbeca maundu maku makorwo marĩ mega. Ũrĩa ndĩrenda wĩke mundu waturirie maru kigongona-inĩ akĩra Mwathani Ngai wahonia ngutura ngutungataga Ngai wahe kanya kangĩ
ngũtũũra gwaku njaragia ciaku hihi Ngai no akwĩhoke. Ngai nĩ ekũhe mũndũ backup. Ngai ndegũkũhe mũtumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. By the way, na mũndũ ekũmaka mũno ukorete nĩ hĩndĩ wa tonga na nĩ hĩndĩ wa indo iria nyingĩ. Ngai ndegũkũhe wĩra ũcoke wĩra ũcio thire. Ngai nĩ egũsupport wĩra ũcio. Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday Ûtukû wa Ûgooci. Ikira twara fare Ûtûgooce nyimbo marume Ndigeriganirwo Osaka Adirikanira kuganiraga Imanuri wadai Ndiririkanete Ikiadienda soka kuganiraga Igoco nĩ irio cia Ngai Ûtukû wa Ûgooci. Mwathani wakwa njakanĩria tawa Nĩnyumĩtwo thutha nĩnyumanene Nĩnikuona ciũrũ ihana mahinda Nĩ tũgoce Ngai tũmwambararie na tũigue kiugo. Na ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrarĩria mũndũ waturirie maru kĩgongona-inĩ akĩra Mwathani Ngai wahonia ngũtũũra ngũtungataga. Ngai wahe kanya kangĩ ngũtũũra gwaku njaragia ciaku hihi Ngai no akwĩhoke. Ngai nĩ ekũhe mũndũ backup. Ngai ndegũkũhe mũtumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. By the way, na mũndũ ekũmaka mũno ukorete nĩ hĩndĩ wa tonga na nĩ hĩndĩ wa indo iria nyingĩ. Ngai ndegũkũhe wĩra ũcoke wĩra ũcio thire. Ngai nĩ egũsupport wĩra ũcio. Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday Ûtukû wa Ûgooci. Ikira twara fare Ûtûgooce nyimbo marume Ndigeriganirwo Osaka Adirikanira kuganiraga Imanuri wadai Ndiririkanete Ikiadienda soka kuganiraga Igoco nĩ irio cia Ngai Ûtukû wa Ûgooci. Mwathani wakwa njakanĩria tawa Nĩnyumĩtwo thutha nĩnyumanene Nĩnikuona ciũrũ ihana mahinda Nĩ tũgoce Ngai tũmwambararie na tũigue kiugo. Na ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrarĩria mũndũ waturirie maru kĩgongona-inĩ akĩra Mwathani Ngai wahonia ngũtũũra ngũtungataga. Ngai wahe kanya kangĩ ngũtũũra gwaku njaragia ciaku hihi Ngai no akwĩhoke. Ngai nĩ ekũhe mũndũ backup. Ngai ndegũkũhe mũtumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. By the way, na mũndũ ekũmaka mũno ukorete nĩ hĩndĩ wa tonga na nĩ hĩndĩ wa indo iria nyingĩ. Ngai ndegũkũhe wĩra ũcoke wĩra ũcio thire. Ngai nĩ egũsupport wĩra ũcio. Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday Ûtukû wa Ûgooci. Ikira twara fare Ûtûgooce Ikamotiga
Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality-precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Hallelujah. Ngai mojobi akiona goitare kene dino etore akufa para parario ese kumana wasine siaku Emuna mwega unyedete Jehova Ngai morata wakwa Nayuaga na ndaseragiro Akaro hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire Nĩkĩo nĩtũgũkumia Ngai mojobi Akĩona gũita rĩkene thĩno Rĩtwa rĩaku baba rĩbarario Yacio kuma na wacinĩ ciaku Waka makofi kũheo Hallelujah. Gĩthima kĩa maĩ memuoyo mũhĩrĩga-inĩ mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda mũrita-inĩ mũrita ũrĩa wa Daudi nĩ agarũku gĩthima kĩa maĩ memuoyo Bini Simba Bini Simba Bini Rai Ai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Bini Simba Bini Rai Ai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Hey Sani wabuiza kolerironi. Hey. Naithimane mamakire rĩrĩa mĩguire ngumo ya gĩthima kĩu kĩambiriciba tondũ nĩ kwarĩ kwandĩke atĩ nĩgũkagĩa thuna nyũmba ya Daudi Bini Bini Rai Ai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Bini Bini Rai Ai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Biriciba Haya Hey Benson Kaniaru Ayokore agĩkũyũ Hey Nĩwaigua Nĩ mũtũire na ithima nĩ mamakire Nĩ mĩguire ngumo ya gĩthima kĩu kĩambiriciba tondũ nĩ kwarĩ kwandĩke atĩ nĩgũkagĩa thuna nyũmba ya Daudi Bini Bini Rai Ai gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Bini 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 Rai Ai
gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo nyendete. Pastor witũ nĩ waigua wĩ kũrĩa rari. Haya. Ede mwathani ya kwangaya kaigua na mwetereire ngirĩrĩirie kĩndute irima-inĩ rĩa mũno gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa baba nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ hau ndĩtinie nĩ mwathani gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa baba nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ hau ndĩtinie nĩ mwathani wakinya njui. Hallelujah. Sorry Mika Blue. Kĩgoco kĩa Ngai. Ũthingu wakwa ti mũiganu, ti mũiganu, niĩ nĩhokaga hinya wake na ngerirĩria ũtugi wake tondũ arathima ũrĩa kwenda. Gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa baba nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ hau ndĩtinie mwathani. Haya. Tabe moya. Okoya gĩtarũ. Karibu sana. Wapi kelele? Hey, okoya rwara-inĩ rwaiga gũgũtegera gathũngũ hake na mĩromo ya kanua gaka gakwa mũndũ wĩrĩ ũyũĩte ũkahotana nĩ guoko gwaku nĩkuo kũhotanĩire mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka gwacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwaiga. Heya. Dikoni Steve kĩrago kũrĩa rironi karaji. Kĩhiga kĩa werũ kĩoimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera karũthanju ka Musa kahũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka gwacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rũiga. Haya. Ngai ũcokagia mahoya. Ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa ngeretio ta thahabu nĩ ndĩmbĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩ thogorete mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka gwacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya mako maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rũiga. Mwana witũ Sarimika Blue. Katikia Yesu. Haleluya. Kabakwa Ngai. Nidua Ngai. Ithuĩ nĩ tũrĩ na mwana mũmenya Ngai ũrĩa watũtũrire arĩ muoyo na nĩehĩtire mwĩhĩtwa ndarĩ hĩndĩ agatũtiga thĩna-inĩ gĩkĩ nĩ kĩoya kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũrĩ-inĩ Guoko kwa Ngai nĩ guoko gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai rũgũrũ macemania na ithara
irathĩro na ithũĩro marera na nĩtũgĩthiĩ tũgatunye Isiraeli indo ciao gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ Seamani witũ Samuel Mungai Salimika baba Tiga Jehova narĩ mwana witũ tũrathirĩrwo kũninwo tũhuke Ngai aragarũrania tondũ nĩwe watũheire bũrũri ũyũ gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ aya Pastor Mwaura Radio la Mutapo Ûgooci mũcemania na itherero maretire irathĩro na ithũĩro marera na nĩtũgĩthiĩ tũgatunye Isiraeli indo ciao gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Isiraeli ũru-inĩ Nikura ndonagio nĩ andũ Banyu nĩguo mbũrĩ athĩni ona irio cia nda nĩ thĩna ũcio ũyũ koimĩrĩra kũ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wa kĩeha na mũhonia wa mũthĩni Ngai nĩakũmaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona atĩ ũyũ nĩ niĩ ũmũthĩ Ngai nĩakũmaga thĩna Asante sana gũkũ kwa Muoroto FM ũtukũ nĩ wa Ûgooci no tũthiĩte wega nĩ ngatho cia mwanya mũno kũrĩ we ũthiĩte na mbere na gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ na Bishop no ageithio nĩ njamba ĩtagwo Kennedy Mwangi. Mũndũ wa Kennedy Yes nĩ mũndũ wa bata asante ona thĩinĩ wa studio thank you aya no tũthiĩte wega ndĩrenda wĩingĩre kũrĩa kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill wĩkĩre 733522 account wĩkĩre ndemwa emu amount wĩkĩre ciringi 99 andũ erĩ ndĩmanengererie o mũndũ ciringi 10,000 maũndũ maku makorwo marĩ mega wona twacokereria atiri ũndũ ũngĩ ngũgĩkorwo ngĩka tiga gwĩkũnengereria mbeca icio maũndũ maku makorwo marĩ mega tiga kũhotoma igwĩka menyeka tĩka tambũrĩka therema tamba andũka kũra kinyĩra mamirioni ma andũ wona watangathithia na Muoroto FM gũtirĩ handũ tũtarĩ Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality-precise services. We are BRAIN equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios.
Substantial quality precision. Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Ûgooci nĩ irio cia Ngai, Ûtukû wa Ûgooci. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nĩnyumĩtwo thutha nĩnyumanene, nĩnikuona ciũrũ ihana mahinda, irero ciakwa iteteire. Nĩtũgoce Ngai, tũmwambararie na tũigue kiugo. Na Ûtukû wa ũmũthĩ ndĩrarĩria mũndũ watũririe maru kĩgongona-inĩ akĩra Mwathani Ngai wahonia ngũtũra ngũtungataga. Ngai wahe kanya kangĩ ngũtũra gwaku njaragia ciaku, hihi Ngai no akwĩhoke. Ngai nĩ ekũhe mũndũ backup. Ngai ndegũkũhe mũtumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. By the way, na mũndũ ekũmaka mũno ukorete nĩ hĩndĩ wa tonga na nĩ hĩndĩ wa indo iria nyingĩ. Ngai ndegũkũhe wĩra ũcoke wĩra ũcio thire. Ngai nĩ egũsupport wĩra ũcio. Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday, Ûtukû wa Ûgooci. Ikira twa Maiko mraya wa ng'amba ciringi 10,000 ire mondo borore mbeca ciaku nĩ ngũgĩcoka ngĩkũhũrĩre maũndũ macio magĩkorwo marĩ mega. Rĩu rĩ tũtikĩambe tũthiĩ ũguo tũthiĩte, rĩu nyingĩre harĩa page-inĩ ya Muoroto FM na kuarĩa marĩkĩtie gwĩkinyia hau ndĩmatambũre na njĩra njega. Ũmũthĩ ndĩmwĩrire nĩ Friday, ũmũthĩ nĩ kũmũnengereria ihinda rĩega, ona inyuĩ mũkĩmenye atĩrĩrĩ tunawatambua na njia muhimu sana. Uretagwo Nancy na Mzee, Susan Jeni Mamorio. Hiki viti. Alafu utakuaje? Alafu mbona huyu mzee anaonekana kama ameboeka hivyo? Sasa usikie huyo mori yangu hapa hivi.
kuna venye alikuwa aite msee wake nini wa shoot. But then huyo msee hatana. Walikoenda shoot na manzi yake. Then msee alikuwa already ashalipa 5k mzima. But then huyo msee akimpigia ashiki simu, hapatikani hadi ya show up manzi. I think huyo msee ni kukoniwa amekoniwa. Bro, umekoniwa? Ai bana. Manzi hadi sijui nifanye nini. Bro, kwani unajua sana jita Mzee Kenya Studios? Wapi? Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka, graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field. Wallahi. Hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao. Unaweza ona kuna mafilms hapo, nini documentaries, unacheki, so una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Unaona unaweza follow. Kwa hata ukicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit, high quality. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. Also email us through mzeekenyastudios@gmail.com or Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality precise services. Documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Ûgooci, nyĩmbo marume. Ûgooci nĩ irio cia Ngai, Ûtukû wa Ûgooci. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nĩnyuma twamũtha, nĩnyumanene, nĩkuona ciũrũ, ihana mahinda, ũrĩa ciakwa iteteire. Nĩtũgoce Ngai, tũmwambararie na tũigue kiugo. Na Ûtukû wa ũmũthĩ ndĩrarĩria mũndũ waturirie maru kĩgongona-inĩ akĩra Mwathani, Ngai wahonia, ngũtũra ngũtungataga. Ngai wahe kanya kangĩ, ngũtũra gwaku njaragia ciaku. Hihi Ngai no akwĩhoke. Ngai nĩ ekũhe mũndũ backup. Ngai ndegũkũhe mũtumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. By the way, na mũndũ ekũmaka mũno ukorete nĩ hĩndĩ wa tonga na nĩ hĩndĩ wa indo iria nyingĩ. Ngai ndegũkũhe wĩra ũcoke wĩra ũcio thire. Ngai nĩ egũsupport wĩra ũcio. Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday, Ûtukû wa Ûgooci. Ikira twara fare Ûtugooci, nyĩmbo marume. Ûgooci nĩ irio cia Ngai, Ûtukû wa Ûgooci. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nĩnyuma twamũtha, nĩnyumanene, nĩkuona ciũrũ, ihana mahinda, ũrĩa ciakwa iteteire. Nĩtũgoce Ngai, tũmwambararie na tũigue kiugo. Na Ûtukû wa ũmũthĩ ndĩrarĩria mũndũ waturirie maru kĩgongona-inĩ akĩra Mwathani, Ngai wahonia, ngũtũra ngũtungataga. Ngai wahe kanya kangĩ,
gutura gwaku njaragia ciaku hihi Ngai no akwihoke. Ngai ni ekuhe mundu backup. Ngai ndegũkũhe mũtumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. By the way na mundu ekumaka muno ukorete nĩ hĩndĩ wa tonga na nĩ hĩndĩ wa indo iria nyingĩ. Ngai ndegũkũhe wĩra ucoke wĩra ũcio thire. Ngai nĩ egũsupport wĩra ũcio. Dr. Njoroge o muthenya wa Friday Ûtukû wa Ûgooci. Ikira twara fare Ûtugooce nyimbo marume Edigeriganirwo Osaka Adirikanira kuganiraga Imanuri wagai Eodirikanesa Egianira soka kuganiraga Igosho nĩ irio cia Ngai Ûtukû wa Ûgooci. Mwathani wakwa njakaniria tawa Nĩnyume twamũtha nĩnyumanene Nĩnikuona ciũrũ ihana mahinda Nĩtũgoce Ngai na Ngai agwĩke wega. Karibu sana, gĩkĩ nĩ gĩcibao kĩa mũthia gĩa Ûtukû wa Ûgooci. Twĩna Bishop Francis Muiruri na wa kũrĩa Holiness of Christ Church mwena wa thĩ Ndigwa, na nĩ agũkũhete namba yake atwĩrire nĩ 0720 141016 0720 141016. Ũngĩkĩenda kũmwandĩkĩra maũndũ marĩa ũngĩkĩenda agĩthi na mbere na gũkũhoera, handũ hau nĩ hagũgĩkorwo harĩ hega mũno. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ nguoya thimũ igĩrĩ kũgerera 0719 30 30 30 kana 0798090909, maũndũ mothe magĩkorwo marĩ mega. Gũkũ kwa Muoroto FM Ûtukû nĩ wa Ûgooci, niĩ ngetwo njamba ya Ûgooci Dr. Njoroge. Ngai wamwe akũrathime na gwĩke wega. Bishop, rĩu wa mbere twĩna andũ marenda kũhonoka na hena andũ aingĩ mũno maraigua nĩma kiugo gĩkĩ ũmũthĩ nĩ gitũ. Yes. Ngai witũ arogocwo na arotugĩra. Amen. Tondũ gũtuĩkaga Ngai ndangĩara metha hatarĩ na arĩi. Ũguo hena arĩa Ngai aharĩrĩirie nĩgetha marĩe kiugo gĩkĩ na kĩmateithie na kĩmagune. Yes. Na twauga kuna uwezekano rũcinĩ no nginya gũkorwo kwĩna mawĩra. Nema. Tondũ Daudi ona akĩugaga atĩ kĩrĩro no gĩthiĩ ũtukũ mũgima no rũcinĩ andũ nĩ magatheka. Ũguo gũtũthikĩrĩria ũtukũ ũmũthĩ ti tũhũ. Tũgagwo ciama iria ingĩkaga ũtukũ na kwĩ maũndũ Ngai ekaga ũtukũ na Ngai nĩ yonanagia ũtukũ. Ũguo nĩ wega andũ a Ngai mamenye atĩ Ngai e wĩra-inĩ na tugire gwake gũtirĩ gĩtanda ũririkane. Ũguo Ngai ndarĩ aracũnga na ndarĩ mathaa ma gũcũnga kana ma kũhĩtwo nĩ toro. Ũguo Ngai nĩ areka maũndũ manene. Rĩu tũkwaragia ũhoro wa mahoya. Na tuga andũ arĩa mahũthĩraga njĩra ya mahoya nĩ mahotaga kũrũgamia maũru kana moritũ marĩa mothe mangĩkorwo marĩ kuo. Na tuona mũndũ ũgwĩtwo tofauti ya mũndũ ũgwĩtwo Daudi ona atakwo nĩ thũ na mũndũ ũgwĩtwo Ayubu nĩ tondũ Daudi arĩ mũhoi Ngai na nĩ ahotire gũtũma indo ciake ciothe aciĩgwatĩre kana akĩrikava kĩrĩa gĩothe gĩathiĩte na thũ. Mũhoi Ngai nĩ ahotaga kũrikava, nĩ ahotaga kũrogota ngoro yake ona ĩngĩhurunjanio nĩ maũndũ macio tukugaga Njoroge. Mũhoi Ngai no ahotaga kũrogota ngoro yake na akamĩcokereria na ĩgatuĩka ũrĩa ĩrarĩ kana ĩgacoka ũrĩa agĩrĩ nĩ gũkorwo ĩrĩ. Ũguo nguga atĩrĩ korwo no tũtuĩke ahoi Ngai rĩ, Jesu augire maandĩko macio tũthomire atĩ hoyai na nĩ mũkũheo. Na tuga Ngai witũ nĩ mũheani na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa maandĩko manahoya Ngai na akamahe. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manakaĩra Ngai. Nĩ ũraririkana he mwanake wetagwo Batimayo, mwanake warĩ gĩtumumu, nĩ kũhoya hoire akiuga hingũrwo maitho na oririo nĩ Jesu ũrenda atĩ, akiuga niĩ ndĩrenda njoke kuona. Nake Jesu tondũ nĩ mũheanire makĩmũhutia na akĩmwĩra coka kuona. Mũndũ ũcio akĩanjĩrĩria kuona na mũtũrĩre wake ũgĩcenjia. Ũguo angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩa bata Dr. Njoroge nĩ mũndũ kũmenya njĩra ya mahoya. Rĩrĩa mũndũ amenya njĩra ya mahoya nĩ etigithũkanagia na maũru maingĩ mũno. Ahoi Ngai, mũhoi Ngai nĩ ahoyaga ona na mũrimũ ũcio ũkora, mũrimũ ũcio kamweherera nĩ tondũ mũndũ nĩ mũhoi Ngai. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arathimĩte na akahe indo, Ngai ambararĩtie na akamatua nene mũno nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo mahoya. Ũguo mahoya ti kĩndũ gĩa itherũ na mahoya nĩ kĩndũ kĩrabatara gwĩkĩrĩrwo nĩ mũndũ wothe na amenya atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo njĩra ya kũnyitana na Ngai na nĩyo njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma mĩtũrĩre itũ ĩcenjie na nĩyo njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma maũndũ maitũ magĩrĩre
magirire na macenjie nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ twahoya rĩ nĩ tũheagwo na no heane kohoro kanini kanjĩgie niĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ ndoka Nairobi tondu gwitũ nĩ kũrĩa Kinango na andũ a Kinango mageithĩke kũrĩa Kinango engineer kũrĩ kuo gwitũ rĩu rĩrĩa niĩ ndokire Nairobi rĩ Njoroge ndokire ngĩandĩkwo wĩra wa Shamba Boy andũ etagwo Ruda Estate na ngĩruta wĩra ũcio rĩ nĩ ndonaga andũ acio mĩtũrĩre ĩrĩa menayo mĩtũrĩre mĩega ciana irarĩa pizza ciana irarĩa kĩrĩa irenda na muturire mwega muno Njoroge ugacoka ukona marathie na ngari nginya ciana ciena ngari yao aciari mena ngari ciao na ngari icio cione ni ndathambagia no ngithambia ngari icio ni kuri undu nderaga Ngai ngamwira atiriri Ngai tondu nduri wa bare ya mundu ri ni njui no njukire na ni njui Ngai no ndathime na uhe ngari yakwa ni njui no cenjie muturire wakwa from Shamba Boy na muturire wakwa wagirire riu ngihoya ri ni wega muno kumenya kio kia Ngai nikio kiri kungi support na mahoya maku gira Ngai atiriri kwi mundu wetagwo Mũrindekai mundu uyu ari watchman no Ngai wa mwire from watchman nginya agithia gituika vice president thiini wa bururi uria wa Susan na agituika munini wa president aumite ku auma haria thi o ta uria muthamaki witũ wa Kenya muthenya wa umuthi ni tu yari mwendia wa ngũkũ no muthi uyu ri niwe urauga na niwe uratwira uria tugwika uguo ri gutire njugire gutire handu hariku Ngai atangiruta mundu no atiriri hihi mundu ni amwirite amurute Njoroge witũ ndathambagia ngari icio ngikayagira Ngai ngioya mahinda makwa guthaitha Ngai ngioya mahinda makwa kuhoya ngioya mahinda makwa guthia kesha toguo tukite umuthi ngianjia guthia kuria gwetagwo Karura kundu twathia caves tukarara tukihoya kundu twathia caves tukarara tugithaitha Ngai na Jehova Ngai ni aiguaga umuthi Njoroge no ngwire atiriri haria ndarugamagirio ngari thambie ri niho ndugamagia yakwa tondu andu acio muthiri ni acirika akwa Ngai ni agarurire maundu akindathima na agicoka agituma andu acio mehoke Ngai wakwa ni tondu uria monire Ngai wakwa agika riu nani ndugamagia ngari hau ngathambirio ni Shamba Boy uria uri kuo no reke ngwire Njoroge Dr. Njoroge ni andu ingi muno twarutaga na wira wa Shamba Boy ni andu ingi muno twarutaga na wira wa marutaga wira wa maid kana wira wa nyumba na still ono muthi me mawira-ini macio niki gitumi ni tondu andu aya ri ni marigirwo uria ndekaga ndameraga atiri tukiruta wira na matuko ni maroka nie ni ngamwandika wira makanjira thie na kou uyonaga muno ngamera ni kuri mundu njaragia nake ni kuri Ngai njitaga ni kuri Ngai thaithaga na mwanyo ni itegwika maundu maria mekagwo ni andu aria ngiri ni tondu ni njui uria endaga nigetha acokie mahoya umuthi Njoroge no ngwire atiri andu aria twarutaga wira nao no ndimandike wira o uria ndameraga uyu witagwo hinya wa mahoya uyu witagwo hinya wa kwihoka Ngai na hinya wa kwihoka thakame ya Jesu tondu kiugo kia Ngai ri thiini wa Johana 15 muhari wa mugwanja kiugaga atiri tungigwa tungitikira kiugo kia Ngai gikare thiini witu nake ikare thiini witu tuhoe kiria giothe tukwenda Njoroge kiria giothe tukwenda onokorwo ni wiriragiria ndege hoya tondu guo niguo Ngai arauga okorwo ni wiriragiria kugia na mugithi waku onokorwo Kenya gutire mugithi ya andu we hoya private no utume nginya protocol ecenjie mibango kana mitaratara ya maundu ecenjie muhoi Ngai ni atuma nginya katiba ecenjie nigetha onerwo handu tondu uramenya ni undu wa gwitikia Ngai kwa Joseph gutiari giti kiria heirwo thiini wa Misiri gia creatirio ni Ngai na muthamaki nigetha mundu gwitwo Joseph one handu na atuike munene thiini wa itura riu kana thiini wa bururi wa Misiri uguo ngwira athikiriria othe a Muoroto gutire mundu Ngai atangicenjeria muturire gutire mundu Ngai atangigarura muturire muturire no ukorwo wi muritu na no uguthigithe muturire no uthigithaga mundu ni gikuyu muturire ni uthigithaga mundu yani wa urwa nginya ukarigwo atiri kabe wombirwo ukethe wikaragia andu aria angi warwo kona andu maundu maria mareka taru nona hinda ria andu marauga ni kuru gutire mbia
tugire mundu atuika mwana wake ri watuika mwana wake ni umenyaga indo ciake na hindi ria riothe wamenya indo cia thoguo ri mundu ni ajagia kumenya atiri kana uri urakura ona mundu ni athiaga ni ukuririkana Jesu agitweka rugano ka mwana mpotefu akiwa ni arorire ithio guo akiona atiri muthuri uyu gutura turutithagia mawira guku na turutaga wira na andu a wira tuturaga guku agithie na akiona brother yake ria nguru ndi na shuguri we agitwikania agithie kwi Mzee akimwira dad nie ni njui ni uri Ngai riakwa Mzee akimwira niguo muriu akimwira na riu ri nie no nyende unengere kiria gigiakwa maandiko maugaga atiriri muthuri ucio ndaigana gucokia kiria kiari kia mwanake ucio no kumunengera kiria atia amunengerire na Jesu kindu kiria ndagatunyite muno ni kiu Njoroge ati no ukona tiwe first born kwanyu no wihoke Ngai no mwirigirire akurugie nginya kwi ma first born tondu no acanuka na wamenya gwetha Ngai ni wamenya kiugo kio honokio no wamenya kwi Ngai uheanaga tondu Ngai witu ni muheani na gutiri mundu atangigarurira muturire ni uraririkana hono wa mundu wetagwo Hana turite ari thata ndari mwana no we agikira uguo kiugo no korwo Ngai ni atuire ngutura itari mwana aca nie ndikurumira matua ma Ngai we agithie mbere ya Ngai akimura nie ni ndirenda mwana no menye guku thi gwi ciana igire ciengumo muno mwana umwe wetagwo Isaac na mwana umwe ugwitwo Samuel Samuel ni wendi wa mundu hari Ngai Samuel ni ihoya no mundu gwitwo Isaac Isaac ni kwirirwo Ibrahim erirwo ni ekuheo uguo to Ngai akwira to nginya Ngai akwira ni egukuhe ngari to nginya Ngai akwira ni egukuhe mugunda we ni we ufatarite ni gukira weciria atiri ni ndirenda mugunda ni ndirenda ngari ni Njoroge ndanarugama stage ngeterera ngari no ni nderaga Ngai atiri muthenya mwa mithenya mwathani ni ngakena itekurugama stage uhete ngari yakwa na ni ndanogaga ndi guthie maguru ngera Ngai atiri we Ngai ndogaga ni guthie maguru tondu yo kuagwo ni mathagu ma makerubi na maserafi riria arenda guthie handu Ngai ni akuagwo ni mathagu ma matu Ngai ni akuagwo Ngai indo nyingi muno ingimukua na Ngai ni roho tena ogwo nie nogaga ni guthie maguru nie njuragirwo ni mbura ndi stage nie Njoroge hutaga ogwo nie njagirie ni kwira Ngai uria ndirenda ndenda kuga atiriri Ûtukû omuthi ni turafatana ni gwitwara mbere ya Ngai tumwire uria turenda tumuthaithe na tumwe na tumwire atiri baba tucenjerie muturire tatiga wone Njoroge witu tondu turatherera na mathayo ri na ni tuthie mathayo 8 tu wone kiugo kia Ngai uria kirauga thiini wa mathayo 8 mathayo 8 hau mwathani akiaria kana hau he mundu na mundu ucio ri ari na mathina ari na moritu no ni onire Jesu tatuthomere kume mwokorwo ni ukinyite nginya hau ringi ithatu guo aya mathayo 8 mathayo 8 twambiririe imwe na hindi iria Jesu aikurukaga kuma kirima iguru ni arumirirwo ni andu aingi nake mundu warwarite murimu muru wa ngothi ni ukire hariwe agituria ndu mbere yake akimwira atiri mwathani ungienda no uhote gutheria ati ungienda no uhote gutheria mwari wa 4 aya muhari wa 4 ukauga atiri nake Jesu akimwira atiri ndukae kwira mundu ona umwe no thie ukeyonanie kwi muthinjiri Ngai na urute igongona riria Musa athanire nigetha andu othe mamenye ati ni wathera ndirona ta handu twaruga ni muhari wa 3 twaruga ithatu tani tuthome ithatu nake Jesu agitamburukia guoko akimuhutia akimwira atiri ni ngwenda vera no igwa Mr. Njoroge tugire Ngai ni muheani tugire Jesu ni watura hoyai ni mukuheo mundu uyu arorire Jesu guoi akiona akiharuruka akimenya hinya no hoti uria wi thiini wa Jesu makirorogu ona ruo rurie naruo no na mathina maria agereire ni tondu wa murimu uyu wa ngothi akimurora akimwira we ungienda
niĩ nĩ njũĩ thĩna ũyũ ndĩnaguo no ũninĩre ũngĩenda niĩ nĩ njũĩ ndingĩcoka gwĩthũa rĩngĩ ũngĩenda nĩ njũĩ ndingĩcoka gũthiĩ magũrũ rĩngĩ Jesu ũngĩenda ndingĩcoka kwaga mbia rĩngĩ Jesu ũngĩenda ndingĩcoka kũnyua ndawa rĩngĩ Jesu ũngĩenda ndingĩikara ndĩ cingũ rĩngĩ no ndathime na no njenjerie mũtũrĩre mwari wa gatatũ augire atĩ Jesu akĩmwĩra nĩ ndenda thera kuma hau mundu ucio agithera Jesu akimwira ndukambe kwaria abothi nginya kwi muthĩnjĩri Ngai nigetha wambe wionanie ucoke urute kiria Musa augire kirutagwo kuri athĩnjĩri Ngai warikia kuringirwo kiama tondu mundu arikia kuringirwo kiama ri ni agire ni guthie na kindu gitagwo thanksgiving ugathie kuruta igongona ria gucokia ngatho ni tondu wa kiama kiu na nigetha Ngai aturie kiama kiu uguo ri tarora mundu ni gũkũrana hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jesu amenya niĩ ndingĩtũra ndĩ mũrwaru mundu ũyũ ena hinya atuĩkania mwĩra Jesu ũngĩenda ma nake akĩmwĩra nĩ ndenda kaĩ gũtangĩgĩa mũthikĩrĩria Ûtukû ũmũthĩ wa Muoroto ũngĩra Jesu ũngĩenda gaka gatanda ndingĩkoma rĩngĩ ũngĩenda nyũmba teno ndingĩikara rĩngĩ ũngĩenda Jesu ndingĩgio rĩngĩ nĩ lenti ndingĩgio rĩngĩ nĩ mbeca cia kũrĩha nyũmba ũngĩenda Jesu no ũthomithĩrie ciana ici ũngĩenda Jesu no njikare wega tondu ũhoti wothe Ngai witũ enaguo na nĩkĩo twĩrirwo harĩa atĩrĩrĩ hoyai nĩ mũkũheo nona mũndũ ũyũ ahoya ũhonio na nĩ anengerwo mundu gwitwo Batimayo ahoya honio na nĩ anengerwo mundu gwitwo Hanarĩ na kwĩ Ngai kũmũgia amwĩra mwathani ũkũhingũra ndeno na niĩ ndĩrenda ũhe mwana na kwanja ũhe mwana wa kahĩĩ na hana nĩ atũrĩte mũno atarĩ mwana no rĩrĩa ahũthĩrire njĩra ya ihoya mamũtũrĩre wake ũgĩcenjia na kwĩ mũtumia ũratũthikĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ ũngĩhũthĩra njĩra ĩno ya ihoya na kwĩ mũthuri ũratũthikĩrĩria ũmũthĩ na rĩkorwo kwĩ watchman ũratũthikĩrĩria ũmũthĩ ũngiuga atĩrĩ ni Ngai ndigũtũra hũragwo nĩ heho wĩna ũhoti wa kũnjenjeria mũtũrĩre na wega wa mahoya nĩ atĩrĩrĩ Ngai ndaroraga background ya kũrĩa umĩte aroraga wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo wa kũmwĩtĩkia na nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ Mũrindekai auma from watchman to vice president nake Joseph auma korokoro athia atuĩka nake vice president maandĩko maugaga atuĩkire wa kerĩ he mũthamaki ũguo mũndũ wa kerĩ he mũthamaki no ni vice president ni deputy ũguo atuĩkire deputy wake ta imagine kuma korokoro ũguo gũtiramakania mũndũ harĩa arĩ na nĩkĩo tugire gũtirĩ irima Ngai atangĩkũruta na niĩ njugaga atĩrĩrĩ Dr. Njoroge rimwe ni ndoraga ngari iria cibara ndacoka ndarora ngona atĩ na niĩ ndĩ bara na ndĩ na ngari ngaita maithori ngera Ngai na nĩma we nĩ ũkaga ũndũ ũcio kanjĩkĩra hinya wa kũhoya kĩndũ kĩngĩ ũndũ ũcio kanjĩkĩra hinya wa kwĩra Ngai atũkire na Ngai nĩ ũkaga nĩ ndakena nĩ mwanake haha wauga aumĩte kũrĩa Kamondo he nĩ ithuĩ twatũraga gatũra ke hau getagwo Waratho waratho kũhana thĩna na Waratho rĩrĩa ndĩrenda gwĩra twarathĩtwo nĩ thĩna ũgatwatha ũgatũmũrĩka no nĩ ngwenda kuga kwĩ Ngai wĩ matu-inĩ tondu ndĩracokire Waratho ũyũ kũmĩrorera wega tondu hĩndĩ ĩyo ndarĩ kamwana kanini ndĩna ngari yakwa ndĩramĩthiũrũrũka wega ngĩũragĩrĩria rĩrĩ andũ metagwo ang'ania rĩ matũraga kũ andũ metagwo ang'ania rĩ matũraga kũ nĩ kũrĩ Ngai wĩ matu-inĩ na nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga hĩndĩ ĩyo twarĩ Waratho rĩ twarĩ Akombori no ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ ũyũ nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ atũrathimire agĩtũhe mĩgũnda nĩ ũrona haha Njoroge Ngai andathimĩte nginya ngahe andũ mĩgũnda ti mũgũnda mĩgũnda nĩ tondũ there is God in heaven mwana ũrĩa wĩirwo ngomboro-inĩ no nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na kwĩhoka Ngai ndĩna gwa gwaka na ndĩna kũndũ ingĩhe mũndũ even ona ũmũthĩ ona he andũ angĩ ingĩra mũndũ ona thiĩ wake harĩa tondũ wake there is God in heaven rĩu rĩ tũrabatara o gũthaitha Ngai na tũcoke tũrore ngoro citũ tondu Ngai nĩ acokagia mahoya ma mũndũ mũthingu Ngai nĩ endaga kĩndũ gĩtagwo thingu no nginya twĩtigithũkanie na mehia
no nginya twitigithukana na maundu maria mangigiria tucokerio mahoya undu ungi Njoroge ingiuga ni atiriri thiini wa family citu ri ni kuri kamukarara kana ni kuri karurigi kana ni kuri kamuhaka gekirirwo ati tutingikira no ni tondu wa mahoya ri mundu ni eraga Ngai ukamwira nie mwathani andu aitu matire makira haha no nie ni ngukira tondu ni njui Ngai wiho na wi matuini ni gutire mundu uri wathie murimo gwitu no kera Ngai nie ni nguthie tondu Jehova hari we ri maundu mothe ni mahotekekaga na gutiri undu uremaga Ngai Njoroge hindi mwe ndarutire andu ngimera atiriri ngira iritu atiriri rekei twitikie Ngai airitu aria magite arume akumahikia gukuri no twite athungu kuma murimo no twite tumishaina niguo farendo ya Karibuni Kenya mangikiaga ri Ngai ndagite mugunda uyu wothe wathi ni wake Njoroge na ndirikanaga he muiritu wanyitire kiugo kiu na ni mumiru tugitikia Ngai nake tukihoya ndamuigirira moko uguo ngeigua Ngai akinjira uyu arenda muthungu ngimuria urenda muthungu ni aririre muno to biaka ni athiangite we arabu miaka igithianga ri he undu athiaga ari na gastairu ka muthiire we kuguru kumwe ngwiciria kwari gukuhi kana ari na kaundu we athiaga riu akinjira atiriri nie njagite mundu ni undu woguo thiaga na miaka yakwa ni mithiu muno ngimwira reke ngwire thiini wa kanitha uyu wothe gutiri mundu thiaga tawe we wina walking style wina wi kaundu wikaga kangiguciriria mundu na njira nene mundu kamuthiire gaka gaku ni style yaku wiika na ni Ngai wakuheire nigetha ugakinya kuraihu mwiri tucio twarikia kuhoya nake Ngai atumire missionary guku Kenya na riria missionary acio mokire ri mari athungu kuma Norway kimwana kimwe githaka muno gikimuria Njoroge turekirio hiki wake Naivasha na riu Norway ni muikari wa Norway ni undu wa gwitikia gutire undu uremaga Ngai Njoroge ndwaranite na Ngai miaka 30 na kindu na ngone mwihokeku na no njiri andu Ngai uniekaga na wa mbere ni niekeire na andu aingi muno muno Ngai ekeire Friday ndari na mutumia andutagira wira kuma ku ari thitu marauga Kikuyu mutumia ne kunjigwa njiguire thiini wa mitambo na agitikia Ngai etikia Ngai ri agicoka kirwo ena murimu wa ngoro athie thibitari na akoma gitanda-ini ri aririkanire Ngai wa Bishop Muiruri aranjira gerire Ngai wa Bishop Muiruri Ngai wa Bishop Muiruri ukokome haha ni uhonie ngarute wira tondu ni ndina wa gwika na akira Ngai ni ndirikitie maundu makwa ati acautire thibitari akiuga Ngai wa Bishop Muiruri nduta gitanda-ini giki ndirenda gukwira hau na hau murimu wa ngoro kimaka ni kuona mutumia we ihoria ngwirire muhoi Ngai no rugamie maundu na mutumia ucio akihona Friday ari kanitha-ini gucokia ngatho na guka kunyona to ndari anyona ni kunjigwa njiguire otoguo maranjigwo mothe ucio njiguire ta Friday riria twari nawe akigwa Ngai uriekaga Njoroge mundu arabatara tu gwitikia Dr. Njoroge Ngai no acenjie maundu gutiri mundu utangituika sonko gutiri mundu utangituika millionaire kana billionaire gutiri mundu utangiambarara ndanerwo ni andu atiriri we ni uhunjagia muno horo wa utonga ngakiuga atiri ingikihunjia kina Ngai wakwa ti muthini ni uramenya muthini akoragwo ari ngoma na cokera hau Bishop tutakiendete in fact ye mundu uraugaga atiriri ni aretha mundu uraria thina tondu angiko ni araria thina ri amunengere wake tondu hena andu mendete kuria thina niguo no niki kingi tungikihunjia niguo Ngai witu akiri murathimani Ngai uria twinake ri ti muthini na kiukia Ngai kiuga Kristo atwikire muthini nigetha ithuĩ tutonge uguo ni mahitia manene muno mundu gukorwo kwa Ngai na ni muthini ni mahitia kuhanana na Jesu urihirwo thogora wa gutonga na yo twike muthini ni mahitia manene muno guikara utari mbeca ni mahitia tondu bikiukia Ngai kirauga atiri fedha na dhahabu ni ciake no ngiona utari ri mundu endaga kuria baba kari hatuhitaneirie nigetha wage kuona indo ici ciaku tondu ni ciaku na ni ndanakorwo ringi Njoroge itari
no ngoria baba ũguo ndingĩrara itarĩ na ndingĩtinda itarĩ Ngai akandũmanĩra tondũ nĩ ndĩramenya rights ciakwa harĩ Mwathani. Ũguo ngwenda kwĩra athikĩrĩria othe a Muoroto, rekei tũtuĩke ahoi Ngai, rekei tũtuĩke athaithi Ngai, tondũ kiugo kiuga atĩrĩ hoyai nĩ mũkũheo, kĩrĩa ũtarĩ hoya na nĩ ũkũheo. Na mahinda ta maya Ngai araria ciugo icio nĩ mega mũno ma kũhoya. Nĩ wega mũno mũndũ gũtĩki ihinda ta rĩrĩ kwĩra Ngai ũrĩa arenda tondũ nĩ acenjagia maũndũ. Tugire maya maũndũ tũtigire Ngai tondũ gũtirĩ ũndũ atangĩhota gũcenjia. Ithuĩ Njoroge ndakwĩra tũrereirwo karumu kamwe nĩ mami witũ twĩ ciana mũgwanja, no ũmũthĩ Njoroge tũngĩthiĩ gwitũ ciana icio mũgwanja no ũkorwo tũngĩona parking tondũ Ngai okire agĩtũrathima ithuothe, no nĩ mahoya. Nĩ hinya wa mahoya ũcenjagia maũndũ. Mami witũ ikaraga nyũmba ya mahiga, ũcio ikaraga ya mbaũ na ya ndoro, ũcio etagio rent o mũthenya o mũico wa mweri, ũmũthĩ ndetagio rent, ũmũthĩ ena gwake ena maũndũ make. There is God in heaven. Andũ nĩ mahoetwo nĩ mekũheo, na mũndũ atige gũikara ũguo atĩ ugage Mungu wangu najua. Ngai nĩ ũramenya kũrĩa ndĩragerera, arabatarwo mwĩre hamwe na ũguo kũragerera rĩ nĩ atĩ ũrenda. Tareke ndĩkie na wĩra ũyũ Njoroge, hĩndĩ ĩmwe ngĩturwo mũno nĩ igego na ndĩmũkũre magego matatũ. No ngĩkũrwo magego rĩ nĩ hĩndĩ ĩno rĩu ndĩrathaitha Ngai ngamwĩra no nyende andathime. Na rĩmwe ngĩikũrũka ndĩ handũ na kabaithikiri rĩ, tondũ niĩ ndanjĩrĩire na baithiki, ndanjĩrĩire magũrũ ngĩhoka Ngai kũringana na wĩtĩkio ũrĩa ũrathiĩ. Ngĩhoka Ngai akĩhe baithikiri, ngĩhoka Ngai tuthiĩte ũguo na Mwathani na nĩ tũrathiĩ Dr. Njoroge tondũ ndirathiĩ na ihenya kuu athire gwaka rĩ, niĩ ndĩmwĩra yakwa ngĩrĩka tene no anengere mũndũ ũngĩ anjĩrĩrie gwaka tondũ ndirĩ na ihenya rĩa gũthiĩ na kũu. Au nĩ hega. Rĩu Dr. Njoroge rĩ ndũrĩtwo mũno nĩ igego rĩ nĩ ndagire na ũguũrio, ngĩra Ngai reke ngwĩre we ma ndũrĩ magego, na korwo wĩ magego ũrĩo nĩ igego wĩigue ruo rũrĩa ndĩraigua. Korwo Ngai nĩ ũrĩ magego ũrĩo nĩ igego wĩigue ruo rũrĩa ndĩraigua, nĩ njũĩ Mwathani no ũmenye igego rĩ ruo. Na ngĩmwĩra atĩrĩ niĩ nĩ ngwenda ũhonie igego rĩrĩ tondũ nĩ ndĩraigua ruo mũno. Nĩwe Ngai ndarĩigua ruo, Ngai ndarĩ experience ya ruo. Mũndũ hihi wanaigua ruo nĩ Jesu na arũiguire rĩmwe na ũndũ ũcio ũgĩthira. Ngĩmwĩra niĩ ndĩmũkũre mau na ndikwenda gũkũrwo rĩngĩ. Ngĩmũria tondũ nĩ marakũrwo rĩu ndĩrarĩa gĩtheri-rĩ na ndĩna kĩoneki nĩ ũkahe ihinda rĩa kũrĩa nyama ngarĩaga naki. Ngĩmwĩra honie igego na ndũkanareke ndĩone igego rĩngĩ. Njoroge ndĩrenda gũkwĩra igego rĩu rĩkanua, rĩahonire na rĩtiaumire na rĩkanua nginya ũmũthĩ. Rĩu nĩrĩo ndarũraga nyama narĩo na ti gwĩtĩĩa. There is God in heaven. Rekei twĩtĩkie Ngai na tũmwĩte. Na mũndũ aigua ruo kana wagerera mathĩna-inĩ tiga kuuga na Jesu nĩ agereire. Jesu agereire nĩgetha we ndũkanagere. Mwĩre nduta ruo-inĩ rũrũ Mwathani, ndutwa ruo-inĩ rũrũ Jehova. We ndũrĩ warwara ũkaigua ũrĩa mũndũ aiguaga. Mwathani mũndũ ena malaria ũgatarĩrĩria Ngai ũrĩa ũraigua na ũkamwĩra njehereria kĩũndũ gĩkĩ. Mwathani mũndũ e mũhũtu na ndarĩ na gĩa kũrĩa tondũ we ndũrĩ waga irio, ndũ igũrũ gũtirĩ kwaga irio, gũtũraga irio. Ũkawĩra Mwathani ũrĩa ũraigua. Mũndũrũme atarĩ mbeca nĩ agĩrĩire nĩ kũiguithia Ngai tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo na stress ta mũndũrũme atarĩ na mbeca kana single mother atarĩ na mbeca, koragwo ya ritũ mũno. Nĩ wega gũtarĩrĩria Ngai na tũhoe tondũ nĩ aiguaga na nĩ acokagia mahoya. Amen. Hallelujah. Amen. Wow. Nĩ ndakena ũrĩa watũtwara, watũruta, woka watũhe ngerekano, watũhe wĩira atĩ ũmũthĩ o mũndũ nĩ aramenya atĩ Ngai nĩ aiguaga rĩrĩa ithuĩ twamũkaĩra. Ngai nĩ aiguaga na agacokia. Na koguo gũtiramakania mũthikĩrĩria nĩkĩ kiugo arehoka Ngai, no Ngai nĩ ategete gũtũ mũno athikĩrĩrie kĩrĩro kĩa andũ ake mũno makĩmũkaĩra nake akorwo agĩthagathaga kũmacokeria. Kwanja Njoroge reke ngwĩre hĩndĩ ciothe ndungata yaria kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ arũmagĩrĩra kiugo gĩothe kĩario nĩ ndungata yake nĩgetha agĩkinyanĩria kũrũmĩrĩra. Ta rĩu araika Ngai maikarĩte ũguo metereire
tondu ngata yake nĩ yaria Bishop Muiruri nĩ yaria nauma mũtũmwo na nĩ yaria rĩu Ngai etereire mũndũ amwĩre nĩ atĩ arenda Ngai nĩ egwĩka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha Njoroge he mũtumia andũmĩire wĩira wa bata mũno akĩnjĩra tuga Ngai nĩ ekũrathimana ũtukũ ũcio ndarĩ ona kĩ agĩtĩkia Ngai atĩ gũgĩkĩa na akoretwo ati athina nduka yake nginya hinga ti kwi mundu wokire akiuragiriria mundu uria wari na nduka haha thire ku imagine amukorire nginya mucie gwake akimurathima na mbia iria endaga uguo thiini wa mitambo eno ri Ngai ni araruta wira tureci umuthi ni ati Ngai angika agigwika maingĩ gukira macio ekire hallelujah asante sana Bishop no waturathima na Bishop ndathiete ni aroka gukurathima na nĩ aroka gũtũtongoria mahoya-inĩ ma gũcokia ngatho koguo ndũgakorwo atĩ wĩna ihenya aca Bishop ndathiĩte ngwamba tu hena rwĩmbo rwa Bishop etagwo Bishop Francis Muiruri ndenda ngũhutĩrie rwĩmbo rũrũ tũgĩcoka no ndĩrakĩona Harmonies Band tũmanengere rwĩmbo rũmwe magĩtũtongoria tũcokererie no mbere ndaya Kihiki na kihejo Kiki Keke Hatirĩ ndũngĩ Kega Dibra wanyakwenda iyo nĩ mbathi ĩrĩa ĩtagaga ona mbathi cingĩ ciothe cingĩ Dibri wanyakwenda iyo thiaga nginya Bungoma na nĩ hĩtũkaga hanini ũkaigua nĩ yathi na hau gĩgĩthi Bungoma gacoka in fact nĩyo yarehete Jesu na Ikuru Jesu nĩ okĩte na Ikuru Jesu nĩ okĩte na Ikuru kũgira Mirengeti kambuni ĩtagwo Nakuru brackets Kega Jesus of Nazareth Asha of Tongaren Mũrũ wa mũndũ rĩ hauma Jerusalemu koguo mũrũ wa mũndũ Jesus of Tongaren Jesus wa Tongaren umete othe wĩ Bungoma na nĩ endete mũno kĩraikũ maisha kwagira tau hao no icio nĩ nyũmba ĩrahĩa yakĩtie na watumia akĩgucia kĩratumia kamatũkĩra hau mahauja salam za Yesu maraika na no araika atumia kĩra makao marĩ araika cianda nĩ tũmĩnabi kega nyitanagira na kihiki wa Karede wa Devi na Kizangila Kihejo Bazu Original Jumatatu kinya Juma thaa rũcinĩ o kinya mũgwanja mĩaraho kega Jumamothi ĩno nĩ CEO Golf Day kũrĩa Thika Greens Golf Resort gũkũ nĩkuo ahũri golf matiganĩte arĩa ngũthi. Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality-precise services. We are BRAME equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Na tuigue kiugo. Na Ûtukû wa ũmũthĩ ndĩrarĩria mũndũ waturirie maru kĩgongona-inĩ akĩra Mwathani Ngai wahonia ngũtũra ngũtungataga Ngai wahe kanya kangĩ ngũtũra gwaku njaragia ciaku hihi Ngai no akwĩhoke. Ngai nĩ ekũhe mũndũ backup. Ngai ndegũkũhe mũtumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. By the way na mũndũ ekũmaka mũno ukorete nĩ hĩndĩ wa tonga na nĩ hĩndĩ wa indo iria nyingĩ. Ngai ndegũkũhe wĩra ũcoke wĩra ũcio thire. Ngai nĩ egũsupport wĩra ũcio. Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday Ûtukû wa Ûgooci.
Ikira twara fare Ûtukû nyimbo marume Edigeriganirwo Osaka Adirikanire kuganiraga Imanuri wagai Eudirikanese Ikiadidasoka kuganiraga Igosho nĩ irio cia Ngai Ûtukû wa Ûgooci Mwathani wakwa njakaniria tawa Nĩnyumĩte thutha nĩnyumanene Nĩnikuona ciũrũ ihana mahinda Irero ciakwa itetereire Nĩtũgoce Ngai tũmwambararie na tũigue kiugo. Na Ûtukû wa ũmũthĩ ndĩrarĩria mũndũ watũririe maru kĩgongona-inĩ akĩra Mwathani Ngai wahonia ngũtũra ngũtungataga Ngai wahe kanya kangĩ ngũtũra gwakunjaragia ciaku hihi Ngai no akwĩhoke. Ngai nĩ ekũhe mũndũ backup. Ngai ndegũkũhe mũtumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. By the way, na mũndũ ekũmaka mũno ukorete nĩ hĩndĩ watonga na nĩ hĩndĩ wage indo iria nyingĩ. Ngai ndegũkũhe wĩra ũcoke wĩra ũcio thire. Ngai nĩ egũsupport wĩra ũcio. Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday Ûtukû wa Ûgooci. Ikira twara fare Ûtukû nyimbo marume Edigeriganirwo Osaka Adirikanire kuganiraga Imanuri wagai Eudirikanese Ikiadidasoka kuganiraga Igosho nĩ irio cia Ngai Ûtukû wa Ûgooci Mwathani wakwa njakaniria tawa Nĩnyumĩte thutha nĩnyumanene Nĩnikuona ciũrũ ihana mahinda Irero ciakwa itetereire Nĩtũgoce Ngai tũmwambararie na tũigue kiugo. Na Ûtukû wa ũmũthĩ ndĩrarĩria mũndũ watũririe maru kĩgongona-inĩ akĩra Mwathani Ngai wahonia ngũtũra ngũtungataga Ngai wahe kanya kangĩ ngũtũra gwakunjaragia ciaku hihi Ngai no akwĩhoke. Ngai nĩ ekũhe mũndũ backup. Ngai ndegũkũhe mũtumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. By the way, na mũndũ ekũmaka mũno ukorete nĩ hĩndĩ watonga na nĩ hĩndĩ wage indo iria nyingĩ. Ngai ndegũkũhe wĩra ũcoke wĩra ũcio thire. Ngai nĩ egũsupport wĩra ũcio. Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday Ûtukû wa Ûgooci. Maũndũ marĩa manyumĩrĩire Jehova nyonete gũtigĩre Paradise gĩcirwo atĩa We Jehova ũtangĩndũĩrĩra Maya maũndũ ndigĩire o Ngai Paradise gĩcirwo atĩa We Jehova ũtangĩndũĩrĩra Maya maũndũ ndigĩire o Ngai Paradise gĩcirwo atĩa We Jehova ũtangĩndũĩrĩra Timosie baba kwĩna maũndũ Gĩũtungata-inĩ kwĩna maũndũ Itũũra-inĩ kwĩna maũndũ We Jehova no ũndũĩrĩire Maya maũndũ ndigĩire o Ngai Paradise gĩcirwo atĩa We Jehova ũtangĩndũĩrĩra Maya
mawĩra-inĩ kwĩna maũndũ ibamĩrĩ-inĩ kwĩna maũndũ paradise gĩcigo atĩa tiga Jehova ũndũĩrĩire maya maũndũ ndigĩire o Ngai paradise gĩcigo atĩa Jehova ũtangĩndũĩrĩra maya maũndũ ndigĩire o Ngai paradise gĩcigo atĩa Jehova ũtangĩndũĩrĩra. Asante sana. Etagwo Bishop Francis Muiruri maya maũndũ ati paradise igĩcirwo. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwega mũno Bishop. Rũrũ in fact nĩ tũkuma naruo. Nĩguo. Nĩ tũkuma narĩo. Na wĩ mũrathime. Asante. Ona ni neme ĩyo rĩ ũkũndigĩra ya kũhunjia na kũina. Hallelujah. No kanyamũ gwetha ndĩ. Bas. Ayo wamũkĩre. Ona ta harĩa Jesu augire ruta igongona rĩrĩa rĩarĩ rĩa Musa. Ona kana Isaac. Mwana kwa rĩu ũrenda kĩrathimo rĩ. Mũthiĩ mũguĩme. Yes. Asante sana. Asante. Haya, ririkana ndĩrakũnengereria mbeca na njĩra ya gũkũhũra boost. We ũretĩkĩra kũingĩra kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa pay bill. Alejeni Mamorio. Alafu takuaje? Alafu mbona huyo mzee anaonekana kama ameboeka hivyo? Sasa usikie huyo mori yangu hapa hivi. Kuna venye alikuwa aite mzee wake nini wa shoot. But then huyo mzee hatana. Walikoenda shoot na manzi yake. Then mzee alikuwa already ashalipa 5k mzima. But then huyo mzee akimpigia ashiki simu hapatikani hadi ya show up manzi. I think huyo mzee ni kukoniwa amekoniwa. Bro, umekoniwa? Ai bana. Manzi hadi sijui nifanye nini. Bro, kwani unajua sajita Mzee Kenya Studios? Wapi? Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka, graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field. Wallahi. Hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao. Unaweza ona kuna mafilms hapo, nini, documentaries, unacheki, so una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Unaona unaweza follow. Kwa hata ukicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit, high quality. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. Also email us through mzeekenyastudios@gmail.com or call on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios, substantial quality precision. Tugena mugambo ateneweka imaretwa ni maige muhura wariua noria kunine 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 ithuetwa nirire tugena mugambo ateneweka nareketwa nirire tugena mugambo ateneweka 1 2 3 4. Wow. Na nĩ ngwendaga tũine rĩrĩ rwĩmbo nĩ kĩhoti. Tũngĩrũina wega. Tũine rũu tũcoke tũke. Hallelujah. Yukitu muinere ucio iguru muno turare na hinya iguru ria mahinya yukitu muinere ucio iguru muno turare na hinya iguru ria mahinya ribone kioti
Ûgĩkĩrwo ina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe kĩama rũmbo nĩ kĩhoti Ûgĩkĩrwo ina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe kĩama Haleluya rũmbo nĩ kĩhoti nĩ harĩ na mũndũ Roga guo nĩ harĩ na mũndũ wanyina na Musa wetagwo Miriamu wainĩire Ngai nĩ harĩ na mũndũ wanyina na Musa wetagwo Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo ũkĩitũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahiga ũkĩitũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahiga Eni okua rĩngĩ tũinĩre Mwathani Ũkĩitũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahiga ũkĩitũmũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahiga rũmbo nĩ kĩhoti Ûgĩkĩrwo ina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe ciama rũmbo nĩ kĩhoti Ûgĩkĩrwo ina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe ciama Aya nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie Haleluya Ngai wa Mefibosethi arĩ o muoyo Ngai wa Mefibosethi arĩ muoyo mũndũ watũire arĩ mũthĩni kwene aririkanirwo ro mũthenya ũmwe akĩra metha-inĩ ya mũthamaki nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahoteka nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie tuge nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie Haleluya Haleluya ũka Jesũ nĩ tũgwetereire Eni ũka Jesũ ũka nĩ ngwetereire ũka mũthĩ ũheokirĩrĩria ngoro yakwa ĩmĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba ĩndorie mothe ma ũka Jesũ ũka nĩ ngwetereire ũka mũthĩ ũheokirĩrĩria ngoro yakwa ĩmĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba ĩndorie mothe ma thĩ Haleluya kwarĩ mũndũ warĩ mũtumumu rĩĩtwa rĩake etagwo Batimayo rĩrĩa aiguire Jesũ akĩhĩtũka akĩmwĩra Baba njiguĩra arĩ mũndũ warĩ mũtumumu rĩĩtwa rĩake etagwo Batimayo rĩrĩa aiguire Jesũ akĩhĩtũka akĩmwĩra
Jesu njiguĩra ũka Jesu ũka nĩngwetereire ũkomuthi ũrĩa kirĩrĩria ngoro yakwa amĩihũrie na thayũ nĩguo baba andoria mothe ma ũka Jesu ũka nĩngwetereire ũkomuthi ũrĩa kirĩrĩria ngoro yakwa amĩihũrie na thayũ nĩguo baba andoria mothe ma atĩ ũka Jesu ũka nĩngwetereire ũkomuthi ũrĩa kirĩrĩria ngoro yakwa amĩihũrie na thayũ nĩguo baba andoria mothe ma thĩ. Amen, amen. Ati oka Jesu, oka nĩngwetereire, oka nĩguo ũhe ũkirĩrĩria, nĩguo naniĩ ndorie maũndũ mothe ma thĩ. Bishop, yes. Ũmũthĩ kana ũtukũ wa ũmũthĩ hena mũndũ wĩ hau nĩguo harĩ na andũ tano ũguo ndona marenda kũhonoka nĩguo na harĩ na andũ marenda tu warie kiugo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao nĩguo koguo ngwamba gũkũnengera nĩguo wambe ũtũtongoria mahoya-inĩ macio ma mũndũ ũrenda kũhonoka wa kerĩ tũcoke rĩu ũtũrathime nĩguo yes nake ũcio ũrenda njuge kiugo rĩ no nginya akorwo harĩ ũndũ ũgĩte nĩma tondũ nĩ wega ona mũndũ ũgwĩtwo hana rĩ nĩgetha arĩrio kiugo thĩinĩ wa Samueli wa mbere ĩmwe mweri wa 17 yugaga nake mũthĩnjĩri Ngai ũcio gwĩtwo Eli rĩ amwĩrire thiĩ na Ngai akũhingĩrie ũguo ũrenda ũguo angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ harĩrie na nĩ arĩtie na Ngai niĩ ndĩhotu kwaria kiugo kĩmwe gĩa kũrĩkĩrĩria maũndũ mũndũ wothe ũraigua nĩ kwenda kwamũkĩra Jesu atuĩke mũrĩithi na mũthamaki thĩinĩ wa ngoro yake na ũtuĩke mwana wa Ngai cokera ciugo ici thutha wakwa uga Mwathani Jesu nĩndoka kũrĩ we Mwathani Jesu nĩndoka kũrĩ we njohera mehia makwa thambia na thakame yaku ya goro andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo ũkahe muoyo na ũthamaki wa gũtũũra kuma ũmũthĩ nĩndakwamũkĩra ũtuĩke mwathi na mũtongoria wa mũtũrĩre wakwa amen kengũhoere tondũ nĩwetĩkĩra Jesu Mwathani ũyũ wa gwĩtĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndagũthaitha kĩgongona gĩtheru wĩtĩkĩre tha ciaku imũtongoragie ũmũhe mũrĩithi Mwathani ũngĩmũteithia gũkũmenya makĩria na nĩgetha gũkũ thĩ ndagathĩnĩke na mũciĩ wa matu-inĩ akagĩa na muoyo wa tene na tene thengio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwahoya na nĩtwĩtĩkia tũkwenda rĩu kũhoya na andũ arĩa othe mena mabataro mwanya mwanya andũ arĩa marwarĩte andũ arĩa mena moritũ ma mũtũrĩre maũndũ macio tũtigĩre Ngai Njoroge ona andũ arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao mũthenya wa ũmũthĩ first tumere pore muno tondũ ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũtigirwo nĩ mũtumia etagwo Susan kana wa Mũkũi kuma kũrĩa itũra rĩa Gĩthogoro na ararĩ ndungata njega ya Ngai hamwe na ithuĩ no nĩ ahurũkire ũguo njĩre arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao poreni sana na ndĩmwĩre Ngai arĩ ona ũndũ egwĩka tondũ mũtũrĩre no nginya ũthiĩ na mbere nĩarameciria wega rekei tũhoye Jehova Ngai we ũtũraga muoyo tene na tene twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa mũno tondũ nĩtũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mũno na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ mũthamaki na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga we nĩwe ũtwĩrĩte twahoya nĩtũkũheo nĩtũhoya kũhona nĩ tondũ andũ aya marwarĩte nĩtũhoya thayũ kũrĩa magĩte thayũ tũhoya mbeca kũrĩa maracibatara Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ matiganĩte nĩtũhoya Mwathani Ngai ũhotani kũrĩ andũ arĩa othe mena maũndũ mamagĩteire hinya maũndũ maya tũkwenda gũkũnengera kwĩna aciari marabatara ciana ciao cigarũre kwĩna Mwathani ciana irabatara ũgarũre aciari yao no maringĩre ciama na wĩke maũndũ ma kũgegania Ngai ndagũthaitha wĩke maũndũ macio mothe angĩ marabatara irathimo cia mĩgũnda angĩ marabatara irathimo cia plot Mwathani nĩgetha maume ngomboro-inĩ angĩ nĩ project mena ciona nĩ ikwamĩte Ngai ndagũthaitha othe ũmonekanire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩngwenda kũhera mũndũ ũyũ Mwathani ũrĩtwo nĩ hinya rũgendo-inĩ rũrũ ũrĩtwo nĩ hinya wa mũtũrĩre Mwathani na rĩu akinyĩte mũico ndarĩ mũndũ ũngĩmuma na thome Mwathani ndarĩ mũndũ wao angĩkaĩra tiga we Ngai wa matu-inĩ ndagũthaitha tondũ nĩ ũnjiguaga wĩtĩkĩre gũtũmanĩra mũndũ ũyũ waku Mwathani gũtanakĩa kana gwakĩa Mwathani ũringe kĩama gĩtarĩ gĩa kawaida ciama iria ũringaga ũtukũ Mwathani ciringe ndagũthaitha ũrekererie kĩrathimo ona nĩ ũndũ wa yothe tumana thĩinĩ wa studio no Mwathani Ngai rekereria kĩrathimo kũrĩ kuma kũrĩ aini athaki a keyboard arĩa maracugurika mũthamaki mũthingu na mũiguatha na kamera Mwathani ona Dr. Njoroge ithuothe twetia kĩrathimo gĩaku
na twetia kirathimo kuri mitambo eno mwathani ya Muoroto kuria guothe muthamaki muthingwe rathi ona ri othe mamirugamirire umarathime no meke wega Ngai the witu program ciothe twahiana moko-ini maku nigetha ituike cia kurehe uhotani kuri bururi witu na faida thiine wa ritwa ria Jesu no tukwenda kwera bururi witu ni twari hava na tugiguthaitha ni tondu wa maandamano na maundu maria marathiaga na mbere no tukwire ni wega tondu tugire twahoya ni ugwika na nima ni tukuonete Ngai ati umuthe andu acio mwathani magarurukite ona magatuika hoi Ngai amwe na ithui magaguthaitha muthamaki muthingu na muigwathani tugucokeria ngatho he bururi witu thayo tondu thayo ucio noguo ngituma tuthereme he thirikari uhotani no rugame na maundu-ini mothe thiine wa ritwa ria Jesu twahoya twetikia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tumana Bishop Francis Muiruri no kore Holiness of Christ Church the Degwa. Asante sana Bishop na nitwate kamuno niwe gutuhe ihinda riaku Ûtukû na wetekera kuhuthirwo ni Ngai gutwariria no muthe ndiretekia ni undu wa nginya andu acio mahonoka ati iguru ni gukene muno ni undu wa mitambo eno. Asante sana riu ri mundu roria kanitha waku iha na oringi utucokere namba ni undu wa mundu wagikorwo waingira niguo. Yes. Ningumera kanitha wa mwathani uria ndungataga. Yes. Tondu ti wakwa Njoroge wa mwathani uria ndungataga nema wi haria Thindegwa na Thindegwa tugire ni Kiambu Road. Yes. Mundu angikinya hau Thindegwa urie kanitha wa Holiness of Christ ni ukwirirwa andu acio andu thine maui. Yes. na andu ingi ni moi kanitha ucio tondu ndukiri iriga na tugire Friday ni tukoragwo na fellowship. Yes. na mundu angienda guthoma na ithuĩ Sunday karibu muno. Yes. na mundu angiigua no ende kuhoya handu hingi nduri na mbeca cia guthie kirima-ini. Yes. no ukiohoere kuu ni kundu kwega kwina riera riega kwina ciiruru njega cia guthaithira Ngai kindu kiria gutekaga ne gutirara ku no ukirio hoye coke umagare. Yes. na ritwa ria Ngai no rigukigocwo uguo njuge Ngai witu ni mwega namba yakwa ya thimu Njoroge ndicenjetie no iria na mundu angienda tena kunumirira nginya thiine wa Facebook ni ekungora. Mundu angira Bishop Francis Muiruri ukungora ku ngihunjia ungore ku ngiina ni nyinite nyimbo nyingi muno. Njoroge to icio igiri ucia ndiagite forum irathi o 10 nema uguo ndi muini na ndi muhunjia na Ngai witu ni mwega na namba yakwa ya thimu no yo 0720 141016 Ngai witu arathime ari yothe matuthikiririe kuria guothe mari thiine wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Asante sana Bishop o ringi nie ndateka muno na Ngai akurathime na Ngai aguturie na akuhe matuko maingi ati uguo waturuta no uguo watubundithia na ithuĩ twitikire gwathika ni ndiretekia Ngai ni agwika maundu manene. Nema ubarikiwe sana. Asante na murato uyu witu. Asante sana onake ni agiegwa kaundu ni oke atugeithie agitugeithia agitwiraga etagwo atia niguo murata wakwa my friend tusalimie. Yes. Yes. mwanake ndi muhonoku nyendete Jesu ngutha. Amen. ndakenera Ûtukû umuthi ona kuhunjirio na kugoca Ngai ucio ni undu uria wa bata no ucio niguo tumbeirwo so ndaigua ngenete tungataga na mutungatiri Bishop ni wa dad kuria Thindegwa tauga Ngai aromurathima na mwike maundu mega. Thengio muno asante sana ntwacokia ngatho muno ni gukorwo wi guku Ngai akurathime. Bishop ndukiuge horo na kungikorwo na mundu kwenda gugeithia ukimugeithia riu niguo yes ni no ngeithia ciari akwa me kuria itura ritagwo Kaharo baba etagwo Stephen Shomba na mami etagwo wa Gitau me kuria Kaharo na ithuĩ baba ni atuthi aria tongu ni turi na maitu maitu ria ujiarite na kaikara Kinango haria hetagwo raini moja na ketagwo nyina wa Kamau kana wa Njiku. Njoke ngeithie makanitha mothe ma Holiness of Christ kuria guothe mari totwe na makanitha maingi na ngeithie athikiriria othe a Muoroto itekugweta uyu kana uyu tondu ni ingi muno tuge Ngai amarathime nacio mandikaga message makauga uria Ngai eka ndimere ni matwikiraga hinya na tukamenya Njoroge wiro turaruta ti watu ni kuri undu Ngai areka. Njoke ona njuge urathimo muno na ndere ya gukuire marorathimo ari othe muciaranirwo nao Ngai athii na mbere kumambararia na kumatuga no tugu wa magegania na tondu ni ukugite no ende kwamukira thiine wa ritwa ria Jesu kwamukira maguta macio na magutware kuraihu na kura nyumite from nothing to something
na nĩ njũĩ nĩ hinya wa mahoya. There is God in heaven. Uguo Ngai witũ amarathime na arathime nginya-inĩ othe tuma nao na Ngai amambararie viwango vya juu tondũ Ngai nĩ ambaranagia. Amen. Nĩ mwamũkĩra ũkai mwamũkĩre haha. Thengio mũno Bishop. Asante sana. Ũkai mwamũkĩre harĩ ĩno twanjie nawe tafadhali ũgagĩtũgeithia ũgatwĩra wĩtagwo atĩa o rĩngĩ kanitha ũtungataga kũ tũthiĩ ũguo tumĩrĩte tafadhali. Yes. Menyitĩrĩra tu ũguo. Thank you. Yes. Thank you mũno Dr. Njoroge. Asante. Amũrĩtwo nĩ Joel Muoya Mutahi. Na ndakena mũno nginya nĩ ũndũ wa kĩũkio mũthĩ Bishop Muiruri. Ndakena mũno harĩ kiugo ũndũ ũyũ twenjethete harĩa gĩkoragwo na ndaigua gĩkoragwo Mathayo 8 kamũhari 3. Yes. Ndĩragiethaga na rĩmwe ndĩrariganĩrwo no ndakena mũno na ndona kĩrĩa gĩakĩte nĩkĩandathima mũno. Kĩheo kũrathima na mwĩke wega. Twakena mũno ithuĩ tũrĩ hamwe na band na tũtungataga kũrĩa kanitha ya APC Ûtukû Township rungu rwa Pastor Mwaura na Deacon Steve Kĩrago na rĩrĩa ndĩmahoire nĩ mandoka ndĩmũgeithie na Muoroto FM ĩrotũra na hĩndĩ ĩrĩa twabatarĩkana nĩ tũrĩũkaga. Kĩheo mũrathima na mwĩke wega nĩ ũndũ wa gũtũhe this chance na twacokia ngatho mũno. Nĩngwenda kũgeithia mũtumia akwa arĩ mĩtambo-inĩ mũno Tabĩ Muoya na kĩmwana kĩrĩa hau no marathikĩrĩria baba hao na ndacokia ngatho mũno na marathimo. Thank you mũno na ngĩaga mwĩka wega. Asante sana. Ũngĩtĩkĩra tu tũmenyana na mũhunjia wanyu no ngene tũgeithie Peter na nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ Kennedy Mwangi. Yes. Tũgeithie tafadhali. Okay, na njĩtagwo Peter Mwangi. Ndacokia ngatho nĩgetha no tũthikagĩrĩria. Ngeithia mami witũ na baba witũ na ndirikana nĩ andũ matarĩ marakũra. Ambaye James. Ndamwona kũu maita maingĩ mũno. Kimani. Youth yothe ya APC Gĩkũyũ andũ ya Rũmaĩ kanitha mũgima acemani witũ pastor witũ nĩ gũtũhe mweke ũyũ othe ndĩmatambũre na oho ndirikane andũ othe a kũrĩa Afurandi kũrĩa nyumĩte na maikare mĩtambo thaa ici ĩrĩa ĩrarĩa nĩ Muoroto. Thengio. Tũkinyĩre hau. Ngai nĩ mwega. Mahinda mega. Thikũ ici nĩyo ĩrarĩa. Ayo nĩyo ĩrarĩa. Bas, asante sana. Tũgeithie my brother. Ndacoka ho rĩngĩ njugire hamarĩtwa wanyitagwo Mwaura wa keyboard kuma kũu kwerwo gwĩtagwo Kamondo kũu nĩkuo gwitũ gĩcagi. Kanitha tũgatungata ũũ wa independent kũrĩa Gĩkũyũ kũu nĩkuo tũnotungata. Ngĩithia andũ igana ũna wa mbere mamu witũ na brothers na sisters ciakwa ũrĩa tũciarĩirwo nao. Andũ acio agitangĩriganĩrwo nĩo nĩ andũ a nduthia kũrĩa Kamondo matũraga redio ciao ciothe ci Muoroto. Thengio. Na mamu ũngĩ witũ agwo Wanjũgũna na tũmwendete. Thank you. Asante sana. Ngai akũrathime. Producer tafadhali tũgeithie. Ũmũthĩ tũrathiĩ tumĩrĩte ũguo. Ũyũ etagwo Raphael Njoroge nĩwe wa gĩtũtwara hau twarĩkĩrĩria tafadhali. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria wa Muoroto FM nĩ ũndũ wa gũikara hamwe na ithuĩ na nĩ ũndũ wa gũtune Muoroto FM tũigua nĩko kararia thikũ ici na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa omwe witũ ũrĩa woka gũkũ na nĩ tũigua twĩtĩkĩrĩte mũno. Niĩ njĩtagwo Raphael Njoroge wa Njũgũna na ũngĩnjetha mũno no ũthiĩ harĩa YouTube ũthiĩ Raphael Njoroge official ũgasubscribe hau YouTube tondĩrio mũini na Bishop nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. No andũ maraiga atĩrĩrĩ haha makaiga atĩ wĩ mũini makarigwo atĩrĩrĩ nĩ nyĩmbo irĩkũ. Bishop Muiruri nĩ ũinĩte rwĩmbo rwa magongona nĩ agĩtũhutĩria hau tũkĩrũmenya tondũ andũ aingĩ nĩ makĩrũĩ. So thank you sana, karibu sana. Asante. Thengio mũno producer etagwo Raphael Njoroge na ũrĩa ũgũgĩtũtambagĩria kana gũtũnyagĩria mbica etagwo Mzee Kenya. Mũngĩmũrora kũu guothe mũgũgĩkorwo mũkĩmuona Mzee Kenya Studios. Asante sana onawe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhe gũtũ gwaku kuma rĩrĩa nyingĩrire haha thaa igĩrĩ nginyagia rĩu ngiuga ũhoro. Ngai akũrathime rĩrĩa rĩothe ũkauna iru rĩaku ũgĩta Ngai agakũigua na agũcokeria. Nĩ ngwendete wĩ wa bata. Ngai akũige akũmenyerere akũgitĩre na akũhe thayũ. Wĩ wa bata ũgĩe na ũtukũ mwega ona kũrĩ rũcinĩ ũgĩe na rũcinĩ rwega wona gwatherũrũka. Ngai akũrathime nĩ ndakena mũno ngũgũtigana rwĩmbo rũrũ rwa Bishop Francis
maya maundu tondu ni ruo rweru na ni ruo ruraria. Utuko mwega. Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access
access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Alejeni Mamorio. Alafu utakuaje? Alafu mbona huyu mzee anaonekana kama ameboeka hivyo? Sasa usikie huyu mori yangu hapa hivi. Kuna venye alikuwa aite mzee wake nini wa shoot. But then huyo mzee hana walikoenda shoot na manzi yake. Then mzee alikuwa already ashalipa 5k mzima. But then huyo mzee akimpigia ashiki simu, hapatikani hadi ya show up manzi. I think huyo mzee ni kukoniwa amekoniwa. Bro, umekoniwa? Ai bana. Manzi hadi sijui nifanye nini. Bro, kwani unajua sasa Mzee Kenya Studios? Wapi? Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka, graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field. Wallahi. Hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao. Unaweza ona kuna mafilms hapo, nini, documentaries, unacheki, so una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Unaona unaweza follow. Kwa hata ukicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit, high quality. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. Also email us through mzeekenyastudios@gmail.com or call on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision.